ati tutina mehia ni kwihenia tukwihenia na horo wa maduri thiine bitu no tungibura mehia maitu we ni mwagiriru wa gutukirira tugiuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia na horo wa maduri thiine bitu no tungibura mehia maitu we ni mwagiriru wa gutukirira ningi atutherie mehia maitu mothe maria matari mauthingu Ngai ni roho na uria mamuhoyaga no mahoyage na roho na mahoyage na ma ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria Ngai ni tukorwo handu haingi ati twemanyagire mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumoimburage na tutikamagwikire Ngai ithe witu mwena hinya wothe no ni wega tumoimburage na ngoro hore ici nyihitie na ningi na ngoro iria iheraga na imurumagirira nigetha tuone kwihoro mehia macio maitu ni undu wa utugi wake na ni undu wa tha ciake itangigereka ona kungituika ati ni kwagire tumburagire Ngai mehia maitu tunyihitie hindi ciothe no makiria ni kwagire twikage o hindi atunganite na tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwotite maimite moko make na kumugoca muno tore kwagire gwika na guthikiria uhoro wake mutheru na ningi kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa mere itu ona ni undu wa maroho maitu ni undu ucio ni ndamuthaitha muno inyuothe muri haha muge mohoro ma thutha wakwa na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinye gitiini kia unene kia Ngai o iguru ni tuikarei itha witu mwene hinya wothe na ningi witha muno ni kuhite twititie njira yaku tugaturua ta mburi ciurite ni turumirie maundu ma ngoro citu ona meriria macio ni twitie mathani maku matheru tutikite maundu mathoge ni gwika na tukite maundu tutagi ni gwika na ngoro citu tiri handu itarwarite no riri mwathani tuigure thaithi wi nyamariku Ngai kira aria mekumbura mehia mao aria maheretwe cokie kuri we otarero no ndu wa Jesu Kristo mwathani witu na ningi ithe witu witha muno tondu wake itikira gutuma ati thutha uyu tutura tukurumireire na turi athingu na turi ahoreri niguo ritwa riaku ria murwo na rigocagwo amen Urathimo niwe ikiuma Jesu ni twagucokeria ngatho na twagutia ni undu wa utugi waku na wega waku ni wega Jehova Ngai ni tondu ni woheaga atungatiri hinya na wathani nigetha kiria marekera gigatuika gia kurekerwo na ndahoya mwathani nigetha witikire kuririkana Kristiano aya uromarekera mehia mao Ngai uromaririkana uroigwa ihoya riao na ikaya riao urotuika wa kumaririkana na kumahe thayo na utugi waku muingi na muicoini ukamakinyia muoini uria utagathira ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu mwatanira ihoya ria mwathani karatathi-ini kau kainya hau iguru ithe witu we iguru ritwa riaku ria murwo uthamaki waku uke uria wendete we ni wikagwo guku thi o tore wikagwo ku iguru tuhe muthiri cia gutuigana na gutwere mehia maitu o tore tugira ria matuihagia na tugatware magerio-ini no kuno gutonogagia uru-ini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen mwathani tumurairo mocitu Ngai hiyo hagutuhonokia ithe witu arogocwo ona muri ona roho mutheru gocai mwathani tuine penaitio ya humana wa muhuro ukani tuinire Jehova tukenete ukani tuinire Jehova tukenete twanirire ihiga ria gutuhonokia nituthie iturugame mbere ya Jehova
tumwanĩrĩre na thaburi tũkenete nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe cianda ciothe imoko-inĩ make onaguo hinya wa irĩma nĩ wake iria rĩnene nĩ rĩake na nĩwe warĩũmbire moko make nĩmo mombire thĩ ĩno ũkani tũmũhoe tũmũinamĩrĩre na tũturĩrie ndu Jehova mũtũũri nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake na tũrĩ mbũri cia guoko gwake ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake tigai kũmia ngoro cianyu o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba werũ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mageririe ningĩ makĩndurĩria na makĩona wĩra wakwa ngĩigua ũũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 ngĩkiuga aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa nĩ ũndũ ũcio ngĩtandakarĩte ngiuga matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona Roho Mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene amen. Tũikare thĩ tũheo ithomo rĩa mbere. Rĩa mbere rĩkuoneka ibuku-inĩ rĩa Esteri chapter 6 kwambĩrĩria hau kĩambĩrĩria tũthome na rĩrĩ ũtukũ ũcio mũthamaki akĩũrwo nĩ toro nake akiuga atwarĩrwo ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo maũndũ ma mahinda macio nake agĩthomerwo maũndũ marĩo hakĩonwo handĩkĩtwo thĩinĩ warĩo atĩ Mordekai nĩwe waimbũrire ũhoro wa Bigithani wa Tereshu o andũ acio macarĩtie njĩra ya kũraga Ahasuerusu mũthamaki nao erĩ marĩ na thiritũ ya arĩa mehokeirwo maũndũ ma nyũmba ya mũthamaki thĩinĩ wa arĩa maikaragia mũrango nake mũthamaki akĩũria atĩrĩrĩ Mordekai ũcio aheirwo gĩtĩo kĩrĩkũ ona kana ũnene nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ekire hĩndĩ ĩyo ndungata cia mũthamaki iria ciamũtungatagĩra ikiuga atĩrĩrĩ hatirĩ ũndũ ona ũmwe ekĩirwo nake mũthamaki akĩũria atĩrĩrĩ nũũ nja nake Hamani agĩkorwo arĩ nĩ hĩndĩ atonya nja ĩrĩa yanyumĩrĩra na ya nanja ya nyũmba ya mũthamaki nĩguo akaria na mũthamaki ũhoro wa gũcuria Mordekai mũtĩ igũrũ ũcio athondekeirwo nĩ ũndũ wake nacio ndungata cia mũthamaki ikĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ nĩ Hamani ũrũgamanĩte nja nake mũthamaki agĩkiuga atĩrĩ mwĩrei atonye tondũ ũcio Hamani agĩtonya nake mũthamaki akĩmũria ũũ
mundu uria muthamaki endete guteithia ri ni atia agikwo. Hindi iyo Hamani akiuria na hindi iyo Hamani akiuria na ngoro atiriri, ni mundu uriku ungi hihi muthamaki angienda guteithia tiganie? Nake Hamani agikira muthamaki atiri, ha uhoro wa mundu uria muthamaki endaga guteithia ri, ni wega nguo cia muthamaki iria we muthamaki witu menyerete kwihumba igirwo, onayo barathi iria ahaicaga o iyo ikagirwo taji ya unene mutwe igirwo, nacio nguo icio ona barathi iyo itwarwo onacio mundu umwe wa nene aku uria mutiiku muno, nigetha mundu ucio ukwenda guteithia we muthamaki witu ahumbo nguo icio niwe acoke agererio njira-ini ya itura aicitio iguru ria barathi iyo. Naguo uhoro wanirirwo ni mundu mbere yake kugwo atiriri, niguo mundu uria muthamaki endete guteithia ekagwo. Hindi iyo muthamaki agikira Hamani atiri, thie narua we nguo icio ona barathi iyo ota uguo ugite, ucoke wike Mordekai ucio Muyahudi uria wikaraga kihigo-ini kia nyumba ya muthamaki maundu macio. Menya ureke undu ona umwe wa maundu macio mothe ugite wikagwo gwikwo. Hindi iyo Hamani agikioya nguo icio akihumba Mordekai, agicoka akioya barathi iyo akimugereria njira-ini ya itura aceragio kuo amihaicite, akianirira ari mbere yake atiriri, niguo uria muthamaki endaga guteithio ekagwo. Nake Mordekai agicoka kihigo-ini kia nyumba-ini ya muthamaki, no Hamani akiinuka gwake mucii na ihenya ena kieha na akehumba mutwe. Nake Hamani agikihe Zerushu muka ona arata ake othe uhoro wa maundu mothe maria mamukorete. Hindi iyo andu ake aria ogi ona Zerushu muka makimwira atiri, kungikorwo Mordekai ucio wambiririe gugutoria ni wa mbeu ya Ayahudi ri, ndungimuhota, no ndari hingo agagutoria biu. Na riri o ihinda riu maragia nake ri, andu amwe aria mehokeirwo maundu ma nyumba ya muthamaki magikinya hari Hamani makamutware na ihenya iruga-ini ria Esteri ria arugithitie. Kio nikio kiugo kia Mwathani. Turugame na iguru tuine rwimbo namba 310 243 ici iguru ndaturaga thi no ndari ta mugendi uhititie njira. Tuine rwimbo ru ndaturaga thi no ndari ta mugendi uhititie njira, aria ndoimereire no aria mari no igata moici kana ta motegio segete nyoni turone mahinda makumenya Jesu ni muhonokia, ni mukuri wakwa na miorato wake riu ni gukuthi
Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa kerĩ kũrĩ ona Johana. Johana 17 kwanjĩrĩria 1 nginya 11. Johana 17 kwambĩrĩria 1 nginya 11. Korwo nĩ muonete no tũthome. Jesu nĩoigire maũndũ macio, agĩcoka agĩtira maitho akĩrora igũrũ, akiuga atĩrĩ, awa hingo nĩ nginyu gocithia mũrũguo, nĩgetha mũrũguo nake akũgocithie kũringana na ũrĩa wamũheire hinya wa gwatha andũ othe, nĩguo arĩa othe ũmũhete amahe muoyo wa tene na tene. Naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩ, nĩ makũmenye we Ngai ũrĩa ũmwe wa ma, na mamenye ũrĩa warekirie, na nĩwe Jesu Kristo. We nĩ ngũgocithĩtie gũkũ thĩ, tondũ nĩ ndĩkĩtie wĩra ũrĩa waheire ndute. Na rĩu awa ngocithia niĩ twĩ hamwe nawe mwene, na riri ũrĩa twatuire nĩguo hamwe nawe tene thĩ ĩtanagĩa. Nĩguũrĩirie andũ rĩĩtwa rĩaku arĩa waheire gũkũ thĩ marĩ aku, nawe ũkĩhe, nao nĩmamenyereire ũhoro waku. Rĩu nĩmamenye atĩ maũndũ mothe marĩa ũhete nĩmoimĩte kũrĩ we. Amu mohoro marĩa waheire nĩndĩmahete o, nao makĩmetĩkĩra, makĩaga kũmenya atĩ nĩndoimire kũrĩ we, na magĩtĩkia atĩ nĩwe wandekirie. Nĩo ngũhoera ndĩkũhoera kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, no acio ũhete, tondũ nĩ aku. Akwa othe no aku, ona aku no akwa. Na niĩ nĩngũgocithĩtio nĩ andũ nĩ ũndũ wao. Na rĩu niĩ gũkũ thĩ ndigũcoka gũkorwo kuo, no aya megũikara o gũkũ thĩ, na ningĩ nĩngũka kũrĩ we. Awa mũtheru maikaragie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku rĩrĩa ũhete, nĩguo matuĩke ũmweki o ta ithuĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Mũtharaba-inĩ wa Mũkũri nĩho ndahoire honokio, akĩhonokia Mũkũri, Mũrũ wa Ngai. Haleluya, Mũrũ wa Ngai, Mũkũri wakwa, akĩhonokia na wendo, Mũrũ wa Ngai. tũnyitanĩre na arĩa mathire mbere itũ kuga wĩtĩkio ũyũ wa kĩenda watũmwo gathathi namba 10. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarwo nĩ mairĩtu twagwo Mariamu, akĩnyarũhĩra Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu akĩrĩgwo kwĩnĩ kũrĩ kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathũriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka
wa mwiri naguo mũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe Mwathani tũiguĩre tha. Tũhoe na ihoya rĩa Mwathani Ithe witũ we wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wekagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wekagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthithũ cia gũtũigana na ũtũhonokie o ta ũrĩa twagĩra matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkũmĩona karatathi namba 54 hau mwena wa igũrũ. Nĩ mũthenya wa kiumia wa ũtatũ, ũrĩa wĩtagwo mũthenya wa ũtatũ. Ngai mwene hinya wothe na ũtũraga hingo ciothe, we watũheire ithuĩ ndungata ciaku wega waku, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke ũnene na ũtatũ ũtagathira. Nĩ ũndũ wa kũu wakumbũra atĩ nĩ twĩtĩkĩtie ũtatũ ũcio na wĩtĩkio wa ma. Ona ningĩ tũhoyage umoja ũcio waku nĩ ũndũ wa hinya wa ũnene waku, na nĩ tũgũgũthaitha ũtũme tũikaragio tũrũmĩrĩire wĩtĩkio ũcio, na nĩ ũtũgitagĩre hĩndĩ ciothe kũrĩ maũndũ mothe moru. Nawe nĩwe ũtũraga na ũthamakaga, Ngai ũmwe mĩndĩ na mĩndĩ. Ĩno nĩ thara ya kerĩ ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ othe maiguane. Na tũgĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone mũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũrege tũgwe mehi-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we wagĩrĩire, na ningĩ tũkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinya kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũma maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa wagĩrĩire, na ningĩ tũkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ihoya rĩrĩ nĩ rĩa kũhera president na ministers yake. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciatha kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ na ministers yake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe, nĩ ũndũ wa gũtũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Tũgũthaithĩra bishop waitũ na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ, ona andũ arĩa maroragwo nĩho, ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani, nĩgetha mũtũteithanie na mũtũteithie Jesũ Kristo atĩ ũũ. Amen. Bwana asifiwe. Kĩpindi kĩa mbere twamba gũkinyia hau, tũingĩre rĩu ũhoro wa kũhoya praise and worship team, na nĩ kwaya mũthĩ nĩo praise and worship team kwaya. Tũngĩre haha mbere nĩgetha tũtongorie praise itũ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa kwaya, nĩgetha tũtwarithio na mbere. Karibuni kwaya, karibuni kwaya, karibuni kwaya, nĩgetha tũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe. Kanitha wa Ndenderu Mwathani arogocwo. Kanitha wa mwena wa Mwathani arogocwo. Amen. Oya moko na igũrũ. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tũgũthiĩ kũgoca Mwathani. Ajĩ Ngai nĩ egũtũrathima tũgoce ta andũ marĩ muoyo na andũ mena hinya. Praise the name of the Lord. Kũrĩ andũ mekwendaga gũka mũthenya wa ũmũthĩ no nĩ maremirwo. Kũrĩ mũndũ ũkwendaga gũkĩra no nĩ aremirwo. Githĩ tiguo?
Are together? Thaisi kũrĩ me thibitarĩ ũguo no ithuĩ tondũ Ngai nĩ agĩtũhete hinya ũcio tũgoce Mwathani na tũmwĩre nĩ wega. Hallelujah. Tupige makofi twende. Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania, weke hoti weke hoti we
no muhaka. Inua Yesu, inua. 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 Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. 1, 2, 3, 4. Jesus. Wapi shangwe na Hallelujah. Thank you, Madani, thank you. Maria ojekeire ne manenega. Thank you, Madani, thank you. Dirio dengiuga no shokeire gadoni. Thank you, Madani, thank you. Koroya Kwa inege kendo ekonoria pega iyo Ujendete. Serio kinyane Neirazi mashakwa Ekiondoina Lemoruru Rangado. Wakuweje Obane Thank you, Madani, thank you. Nekejage kuone mawe wone kanene Thank you, Madani, thank you. Yakwa Inege keno. Kengene konoria Pega iyo nende Serio kinyane Neirazi mashakwa Ekiondoina Lemoruru Rangado. Okoro yakwa Eyonege keno Kengene konoria Pega Iyo nyedete. Namane onyane Irenazi mashakwa Ekiondoina Lemoruru Rangado. Eyonege keno Kengene konoria Pega iyo nyendete Yokinyane Eirazi mashakwa Ekiongoina Lemoruru Wapi shangwe na vigeregere. Wamo. Eyonege keno Kengene konoria Pega iyo nyendete Namane okinyane Eirazi mashakwa Gaine kiongoina Lemoruru Father, we thank you. Jesus. Mothe torio muoyo Hinya wagecoka gĩaku Nĩguo tũkinyĩtie haha Titherũ wĩyeneneza Nĩwe mũtũhe hinya Amũkĩra ngatho citũ Temagegania. Ndingĩhota gũtarĩria Ndingĩhota gũtarĩria Ndingĩhota gũtarĩria Nĩwĩkĩte magegania Ndingĩhota gũtarĩria Nĩwĩkĩte magegania Mwathi wakwa ngũtungate Ndĩrĩanĩre mũgate Kuma rũĩ-inĩ rwaku O kũu hema-inĩ ciaku Ndũretaraga ũguo Ndũrekongoretio nĩwe Nĩwĩkĩte magegania Ndingĩhota gũtarĩria Ndingĩhota gũtarĩria Ndingĩhota gũtarĩria Nĩwĩkĩte magegania Ndingĩhota gũtarĩria
tunasema ni asante. Jina lako litukuzwe ukiapa milele. Hakuna Mungu kama wewe. Ni wega Baba ni kutumenya na kutumikira Jehova. Hakuna kama wastahili sifa. Jina lako litukuzwe, wewe ni Mungu. muthenya turetereire muno mwathani ni muthenya ukaga mwaka rita rimwe ithe witu wa matu-ini nikio turakugoca na tugakuinira ithe witu wa matu-ini ni undu ni turamenya ni kuria ingi me thibitari ni kuria ingi arwaru matangihota gukuinira ithe witu wa matu-ini ni tondu uria mena mathina maingi ma miri na ithuĩ Ngai witũ nĩ ũtũkĩrĩtie hau Baba ihinda rĩrĩ nĩkĩo tũrakũinĩra tũkenete ithe witũ wa matu-inĩ twĩ gĩkundio gĩkĩ kĩnini mũno Ngai na kanitha ĩno itũ nĩ nene ma ithe witũ wa matu-inĩ atĩ ona mangĩũkange ithe witũ wa matu-inĩ no tũkene na nĩgetha tũkũinagĩre twĩ hamwe ithe witũ nawe nĩgetha ũtuĩkage wa gũkũgoca twĩraga twaga gũkũinĩra mahiga nĩ magakũinĩra Mwathani nĩtwĩamũrĩire Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũkũinĩre na ngoro ĩmwe nĩ tondũ Ngai witũ wa matu-inĩ twĩ hamwe nawe thengio nĩ gũtũikaria na gũtũmenyerera tũrathimĩre kawa ĩno itũ Mwathani rathimo na mwarimũ witũ ũrĩa ũtũtongoragia ithe witũ wa matu-inĩ ananoga Ngai witũ wa matu-inĩ agĩtũruta ananoga ithe witũ wa matu-inĩ twaga kũmwĩtĩkia mahinda mamwe nĩ tũremagwo nĩ gũkĩra ona tũkaremwo nĩ gũka kwĩruta ithe witũ wa matu-inĩ no Jesũ mwega nĩ atũkiragĩrĩria nĩ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire nĩ wega Ngai gĩtũteithia no tũhe hinya waku na thayũ waku tũhe gũkwenda ithe witũ ona rĩrĩa twaremererwo Mwathani ũgatũiyũragia hinya ithe witũ wa matu-inĩ na nĩgetha Ngai tũthondeke kanitha ĩno itũ Mwathani nĩtũkenaga rĩrĩa tũkũina na rĩrĩa tũkũgoca nĩ ũndũ ithe witũ wa matu-inĩ tũngĩagwo ho kanitha ũyũ ndũngĩtuĩka kanitha Mwathani no rĩrĩa twĩho tũrakũgoca ithe witũ nĩronekana wĩho ithe witũ wa matu-inĩ na ithuĩ twĩho nĩkĩo nĩ twagĩkwambaria na twagũtĩĩa na twaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Ngai gĩtũhe hinya na ũgoci nĩgetha tũkũinagĩre tũkenete no twehererie mathĩna marĩa mokaga kwaya-inĩ ma gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire tũhe gĩkindĩrio tũhe thayũ waku Ngai nĩgetha tũkũmenye ma tũtarĩ itherũ nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku no ũtugi waku ndahoya ũguo thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesũ twahoya na twacokia ngatho aya tũrĩ namo ũrĩa mũũgĩ nĩamenye Roho akirie kwambata njũthĩrĩrie kabiro agĩthiĩ mũrũngarũ wa ngoro ciarĩa theru Roho akirie kwambata marũri nĩmoneku twetereire Mwathani na mũgambo wa coro Roho akirie kwambata njũthĩrĩirie kabiro gagĩthiĩ mũrũngarũ wa ngoro ciarĩa theru Roho akirie kwambata Roho arĩ na maithoria kĩrĩrĩra ngoro iria ciagĩte kumwĩhoka Roho akirie kwambata njũthĩrĩirie kabiro ĩnikarathi mũrũngarũ wa ngoro ciarĩa theru Roho akirie kwambata hingo ĩkĩirie gũthira ya Roho gũthaithana narĩo ihinda rĩkinye rĩa kĩeha na maithori ĩni njũthĩrĩirie kabiro karathi
mugeru otoguo tukuina Ngai. Matuko maithiriro ni maya turi namo. Na waturirikania ati uria mugi ni amenye. Tondu mauru ni maingihite bururi uyu. Nikio Mwathani utugomanirie thiini wa hekalu ino Ngai turi a Kristiano ehokeku. Nigetha Mwathani tuthaithanirire bururi witu Ngai mwega na muiguatha. Hamwe na Kristiano aya na kwaye no muthamaki mwega. Na Kristiano aria angi Mwathani magomanite nyumba cia ihoero. Tukwenda kuririra bururi uyu muthamaki mwega. Tondu wa maundu maria tukoretwo tukigua makuguoyohia ngoro citu ona makumakia miturire itu. Mwathani nitugukuhoya twina kiriro utukumire king'uki kia Ebola, murimu kimiri uria uninite andu aingi bururi wa Kongo. Na tukaigua Mwathani kwina center ikoretwe kiariririo gwakwo guku bururi witu wa Kenya. Nitukunyitana twi hamwe Mwathani turegane no horo ucio na turegane na murimu ucio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ithuĩ tutikureherwo ndwari cia gutunina, mirimu ya gutunina nitwaregana nayo, nitwaregana na murimu ungiuka gutunyarira. Mwathani mihaka itu yothe Ngai twahoya umirigishirie, umenyerere mihaka itu yothe ya Kenya na border ciothe cia Kenya, nigetha king'uki kiu Mwathani gitigatukinyire Ngai. Menyerera andu aitu muthamaki mwega, menyerera andu aitu Ngai, menyerera andu aitu Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nitukuregana na uhoro ucio Mwathani, nitukuregana na kureherwo ndwari na mirimu, twaregana na virus cia Ebola thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nitui uria corona yanina andu bururi witu, uria yaku andu twendaine na aria twitainio. Mwathani, it is enough, oh God. Mwathani tukareke murimu ucio utukinyire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ari Mwathani mwega na muiguatha nitukuhoera bururi witu Ngai, na makiria Mwathani macukuru maitu muthamaki mwega, maria Mwathani daimono ya mwaki eigirite macukuru. Nitukwenda kuregana na daimono iyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Menyerera ciana citu cie macukuru muthamaki mwega. Mwathani menyerera ciana citu cie thiini wa ma secondary Ngai, ona aria me boarding ona me primary muthamaki mwega. Menyerera ciana citu muthamaki mwega, na waria Mwathani mena roho moru wa gucina macukuru, Mwathani uromakania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na waria Mwathani marekire giko kiu Ngai, mioyo makiria ma 16 irora Ngai, twahoya Mwathani witikire kumagarura na kumariria na mugambo waku Ngai. Acio family icio Mwathani ciracakaya ciana ciao muthamaki mwega, itikira kurugama nao ihinda riri riritu muno, ihinda riria Mwathani mareyuria ciuria nyingi Ngai. Itikira Mwathani kumomiriria, itikira Mwathani kumagiria maithori, itikira Mwathani kihoto kionekane Ngai, nigetha aciari acio muthamaki mwega, tondu horo wa gwitikira na kuiganira ni muritu. Mundu oritwo ni mwana wake, mundu uracaritie kio muno nigetha athomithie mwana wake na kio, nigetha agatuika mundu kuri na kiguni thiini wa mucii wao. Na riu ni wocio ni arikia kuthioro uguo. Mwathani horeria ngoro icio, Mwathani horeria ngoro icio, Mwathani giria maithori ngoro icio Ngai, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwathani mwega na muiguatha, menyerera ciana citu ihinda riri Mwathani, kwina uhoro wa kunyitwo migwate ciana citu Ngai. Ciana citu cikahenererio nigetha cikororo uguo cina cikora. Mwathani nitwarega roho ucio Ngai, acio maranyita ciana citu Mwathani, uromakania uromakuma, uromagiria mitugo yo mareka Ngai. Nitwarega ciana citu guthie kurutwo magongona, nitwarega
ciana citũ citikũrutwo magongona Ngai, mamenyerere magithie cukuru rũcinĩ Ngai, ona makĩcoka mĩciĩ yao hwaĩ-inĩ. Menyerera ciana citũ nĩ tondũ we wĩ Ngai. Mwathani, menyerera ciana citũ Ngai, ona maũru marĩa mekuo Mwathani, o toguo twaina atĩ matukũ maithirĩro nĩ makinyu nĩ maya tũrĩ namo. Mwathani, ndũkareke tũninwo nĩ maũru Ngai, ndũkareke tũninwo nĩ mawaganu marĩa mekuo Ngai. Tũmenyerere no tũhumbĩre ithagu-inĩ rĩaku Ngai, o harĩa thũ citangĩhota gũtũkinyĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Menyerera kanitha waku Ngai, no ũgitĩre no wĩke wega Ngai, na makĩria atongoria a kanitha Ngai na atungatĩri a kĩgongona. Mũthamaki mwega, kũrĩa guothe kũratũnganwo magĩthathaiya rĩĩtwa rĩaku, meke wega Mwathani, no marathime. Na makĩria kanitha witũ wa Anglican Ngai, tũkĩambĩrĩria na Bishop witũ Jackson Ole Sapit, Mwathani oro mũrathima na oro mwĩka wega hamwe na family yake, agĩtongoria province itũ ya Kenya Ngai. Rungu rwake kwĩna madiocese na mabishop arĩa mehokeirwo madiocese matiganĩte, ona o Mwathani oro marathima na oro meka wega. Ona diocese ĩno itũ ya Mount Kenya South twamiga moko-inĩ maku, tũgĩtongorio nĩ mũbishop witũ Right Reverend Charles Muturi. Mwathani oro mwĩka wega, oro mũrathima hamwe na mũciĩ wake Ngai, ona ũtungata wake thĩinĩ wa diocese ĩno Ngai, oro mũrathima nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ona rĩu Mwathani twakũhoya nĩ tondũ arĩa me rungu rwake Ngai, atungatĩri othe na ngathĩ ciao mũthamaki mwega, twamaiga moko-inĩ maku Ngai, oro marathima na oro meka wega. Ona makĩria Mwathani mũtungatĩri wa parish ĩno Ngai, agĩthiĩ na mbere ũtungata wa parish ĩno Mwathani ũmũrathime no mwĩke wega Ngai. Ona project iria Mwathani enacio Ngai, oro mũteithie nĩgetha Ngai ciothe cikinyanĩre, narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio. Ona Kristiano Mwathani, arĩa Mwathani makoretwo magĩtũteithĩrĩria Ngai nĩ tondũ wa project cia kanitha ũyũ Mwathani, oro marathima na oro meka wega. Na rĩrĩa rĩothe Mwathani moka nyũmba ĩno yaku Ngai gũkũhoya na gũgũkumia na kwambararia rĩĩtwa rĩaku, ũkamarathimaga nĩ tondũ we wĩ Ngai. Makainũkaga Mwathani makiugaga nĩ marathimĩtwo nĩwe, kĩmarathime no meke wega. Kwaya itũ Mwathani twamĩiga moko-inĩ maku, magĩtũtongoria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai, oro mahe ũhotani nĩ tondũ we wĩ Ngai, oro marathima nĩ tondũ we wĩ Ngai, oro meka wega nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twakwambararia na twakũgoca Mwathani, cemania na mabataro ma Kristiano aya Ngai, arĩa arwaru Mwathani oro mahutia na kũmahonia, arĩa Mwathani mena mĩrigo mĩritũ Mwathani oro mahurũkia, arĩa Mwathani mabatarĩtio nĩwe Ngai, oro monekanĩra na njĩra ya mwanya no matungatĩre nĩ tondũ we wĩ Ngai. Tũgĩũkĩte Mwathani nĩgetha tũrĩithio na kiugo gĩaku, ndungata yaku ĩrĩa kũrũgama Mwathani gũtũrĩithia na kiugo gĩaku, oro mũrathima na oro mwĩka wega Ngai, oro mũhako mwerũ mũthamaki mwega, oro mũteithie nĩgetha atuĩke kĩrathimo kũrĩ ithuothe Ngai, na nĩgetha tũriuma haha tũkiugaga ti itherũ nĩ tũrathimĩtwo nĩwe. Twambararia rĩĩtwa rĩaku na twakũgoca nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ watũigua na nĩ ũgũtũhingĩria. Wega-inĩ wa Mũrungu Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ona twetĩkia, amen. Gwatanĩra ihooru rĩa mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru wĩtagwo Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ rĩrĩa rĩũkana tatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkwenda tondũ mangĩtwagĩrĩra, na ũtũma tũmanye ũhoro waku wa ma matukũ marĩa tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Macio mothe twakoya ũngĩenda ũtũigĩrie, tigũgwatha tũgũgwatha nĩ wendo waku. Maathai na nĩ mũkuona rikai mũrango, oyai nĩ mũkũheo hinya wa Jesu. Bwana asifiwe. Nĩtwaigua wega rĩu, twakena rĩu twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa Mwathani nĩ gũtũhe kanya kau. Mahinda maya arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na pillars na cia mũtunga cia rita ya mũtungatĩri, please metĩkĩre gũka nĩgetha
Mahoro nĩ mũtungatĩri. Kwaya rwĩmbo. Ahotanĩrwo mbaranĩtha na hinya waku Ngai nĩ tha, na hinya wake Ngai tũkone hinya waku nĩ tha, na hinya wake Ngai nĩ tha, na hinya wake Ngai tũkone ũhoti waku nĩ tha, na hinya wake Ngai nĩ tha, na hinya wake Ngai tũkanariganĩrwo nĩ tha, na hinya wake Ngai nĩ tha, na hinya wake Ngai tũkone ũhoti waku nĩ tha, na hinya wake Ngai nĩ tha, na hinya wake Ngai ahotanĩrwo mbaranĩtha nĩ tha, na hinya wake Ngai nĩ tha, na hinya wake Ngai hinya waku nĩ tha, na hinya wake Ngai nĩ tha, na hinya wake Ngai. Ngai aromũrathima nĩ ũndũ wa gũka na iheo cio mũnyitĩte. Ngai aromwongerera hinya, aromũhe wendo na aromũhe kwĩhokeka kũu mwĩhokekete, na tondũ Ngai ndarĩanagĩra ng'ũrũ, nĩ egũthiĩ na mbere na kũmũrathima, nĩ egũthiĩ na mbere na kũmwararamĩria mĩhaka, na nĩ egũthiĩ na mbere na kũmwĩka wega, nĩ tondũ kũrĩa athiaga nĩ athiaga agĩkaga wega. Jehova Ngai mwene hinya wothe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, nĩtũkwenda gũgũcokeria ngatho na gũgũtĩĩa nĩ ũndũ wa ũthingu waku na ũtugi waku. Nĩ wega nĩ tondũ wa gĩkundi gĩkĩ Mwathani mwega gĩoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Mwathani, makuĩte pira, makuĩte cia ritaya, makuĩte cia development, makuĩte icunjĩ cia 10, ona makuĩte icunjĩ ingĩ citiganĩte Mwathani mwega, nĩgetha marathime kĩgongona gĩkĩ Ngai, nĩgetha mwaki wa kĩgongona gĩkĩ ndũkae kũhora. Ngai ndahoya nĩgetha wĩtĩkĩre kũmaririkana, ndahoya wĩtĩkĩre kũririkana ndungata ici no meke wega, ũkĩrathima arĩa wendete Ngai, ũririkane aya Ngai, ũmahe hinya, ũmatongorie, ũrathime mawĩra mao, ũrathime riumagarĩro na ihũndũkĩro rĩao, kĩrĩa marĩhutagia gĩkarathimwo, bamĩrĩ ciao Mwathani wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmeka wega Ngai. Ndamahoera mũnyaka wa Jerusalemu mĩtũrĩre-inĩ yao, ndamakũmĩra cianangi, ndamakũmĩra mĩrimũ mũthamaki mwega, ndĩkae kuoneka kwao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Marotũũra marĩ arathime nĩwe Ngai, nacio manja ici moka makuĩte Mwathani, wĩtĩkĩre gũcirathima na wĩtĩkĩre iria matigia mĩhuko-inĩ yao Ngai ituĩke cia gũtherema, ũciurĩrie mbura ya kĩrathimo gĩaku, cithiĩ na mbere na kuongerereka Mwathani. Mũthithũ wa ngoro ciao, mũthithũ wa mĩhuko yao, cuba wao wa maguta, ndigithũ yao ya mũtu ndĩkanatuĩke ya kũhwa Mwathani. Ũtũũre ũmendete Ngai, arĩa matoima na gĩcunjĩ ũmũthĩ Mwathani, mũthenya ũyũ ũngĩ wa kiumia no magoka nakĩo, nĩgetha onao megwatĩre irathimo ciaku na wega waku. Nĩ twagũtĩĩa Ngai na twagũcokeria ngatho, nĩ tondũ aya nĩo wahũthĩra mũthenya wa ũmũthĩ, kĩwĩoere o no marathime, nĩ ũndũ wa Kristo Yesu Mwathani witũ, amen. Mwathani amũrathime. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ, ndathimĩra, ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ. Athuri othe marũgame na igũrũ moke haha nĩgetha magoce Ngai na rwĩmbo. Athuri
othe kahinda ka thuri kaitũrũgame tũgoce rekei athuri mothe moka Rũgame na tũgoce igũrũ. twĩkĩrĩrwo rwĩmbo 367 onei nĩ athuri othe itha wa ũrĩa athuri othe rekei tũke haha tũgoce tũraina rwĩmbo rũmwe mũno ruga onei nĩ wendo ũtariĩ atĩa. Amen. Nĩ athuri aitũ nĩo matũroraga. Onei nĩ wendo tariĩ atĩa Ngai witũ atwendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai nĩ wa magegania Mwathani Gutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ no nĩtũrĩaguũranĩrio tũkahanana nake Jesũ ĩniutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria ĩni tũrĩagenio na hĩtũki mũhuro ũyũ wa riũa nĩgũcaria ithuĩ tũcaragia bũrũri ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe ĩniutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigekuona marundurundu ĩni nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria ĩni gũkahana atĩa kũu igũrũ Jesũ akĩoya kanitha wake ĩni gĩkeno gĩkoira ta mbura tũkĩona ũrĩa watũkwĩrĩire ĩniutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria ĩni mũndũ akarĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe atũire arutaga amwe magakengata njata tũkĩona ũrĩa watũkwĩrĩire ĩniutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ athuri magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ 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 kanya gaka nĩ kũhe atumia othe nĩ moke nao nĩgetha nao maigue rugai ũguo twaigua karibuni wa mama atumia kĩroho magatiga magakena mamuona Mwathani atumia kĩroho magakena magakena atumia kĩroho magakena magakena mamuona Mwathani atumia kĩroho magakena magakena nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre mamuona Mwathani nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre arĩa mamũgocaga magakena magakena mamuona Mwathani arĩa mamũgocaga magakena magakena mamuona nĩgũka
Karibu. Andũ akwa na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani, rĩrĩa ndĩmũgeithie na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rĩngĩ. Ũrĩa tugaga God is good and all the time, and that is marĩtwa ndicenjetie. Mahinda maya nĩngeneire Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjigana kĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha athuri a kanitha. Kamweke gaka reke ndĩkoe rĩu nĩgetha ndĩkĩmũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wĩna heho no ngoro no njega. Mwĩrĩ nĩ ũkũigua heho no ngoro citũ nĩ njega, na nĩtũkwatha Ngai nĩ ũndũ nĩtũhotete gũkinya gĩikaro gĩkĩ. Twakinya hau nĩtũkwenda kũmenya kana twĩna ageni moimĩte nja ya Palace tũtarĩ twathoma nao marũgame na igũrũ nĩgetha magĩtũgeithie na tũkĩmahe ngeithi. Mũgeni ũtarĩ wathoma na ithuĩ, please, hena kamweke kega. People, once again, tũtirĩ na ageni mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩtugaga nĩtwendete ageni kanitha ũyũ tondũ wĩ magongona-inĩ ma njĩra, na tũtarĩ na ageni tũgũcokeria Ngai ngatho o rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũtũhe wendo na gũtwĩkĩra hinya tũgakorwo twĩ gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩake. Mũthĩ he maũndũ manyitwo kwaria o manyinyi tu, mamũkĩra na ngoro njega na meciria mega. Twĩna mũtungatĩri mũhunjia ũrĩa twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ, onake nĩtũkũigua tũkenete mũno tũkĩmuona mbere itũ, na nĩtũĩ atĩ Ngai nĩamũrathimĩte na ciugo iria Ngai amũharĩirie nĩgetha atũrehere mũthenya wa ũmũthĩ tũciamũkĩra na ngoro njega na tũinũke nacio tũre tũteithagia. Koguo mũtungatĩri ũigue twĩ hamwe nawe ũgĩthiĩ na mbere kũrehe ndeto ĩyo njega ĩrĩa Ngai agwĩkĩrĩte thĩinĩ waku. Mũtungatĩri witũ tũrĩ onake gũkũ arĩ o area ĩno, mũtungatĩri Kulende nĩ mwamuona arĩ o gũkũ, koguo tũrĩega, ngoro nĩ njega, meciria nĩ mega. No twacũthĩria kũrĩa nja tiguo twatigĩte Sunday, nĩ mũkuona hena kaũndũ gekĩtwo, tũgakĩgatha Ngai mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio kĩũmbe, tondũ no gũthiĩ na mbere kũringana na matanya marĩa tũtworetwo tũgĩtanya. Nĩtwaigire atĩ mbeca iria twĩ nacio na itarĩ nginyu biũ itigakome bengi, tondũ maũndũ maroka makĩyongagĩrĩra. Tũngĩambĩrĩirie kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ thimiti tiguo waimaga, no rĩu thimiti wĩ igũrũ, koguo rĩo na ngarama tũngĩkĩria hau. Tũgĩkĩona nĩ wega twambĩrĩrie ndeto ĩyo, na nĩtũkũgoca Ngai nĩ ũndũ wa mahoya manyu na nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu o mũndũ rita rĩake kĩrĩa mũndũ aheanĩte nĩ ũndũ wa gwĩkĩra kabros icio. Tũramenya atĩ Gĩtuamba nĩ matigarĩtie na tondũ nĩ njamba na marĩ wĩtĩkio andũ a Gĩtuamba tũmoĩ mũno nĩ njamba. Twĩna wĩtĩkio atĩ Sunday nĩ makarehe mbeca nyingĩ itũtwarithie hau mbere hatigarĩte. Gĩthũngũ noguo mareka, koguo mũthiĩ mũkĩmahoyagĩra, na we still ũrathimĩtwo nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai na wendo waku ũngĩikĩrĩria. Tũgĩthiĩ kiumia kĩu kĩngĩ gũgakorwo kũgomanĩte guothe, koguo we wĩna mbeca na nĩũkwenda gũikĩrĩria Gĩtuamba na no wende kũruta, ũngĩrehe mũtungatĩri mbeca icio nĩ nginyu na nĩ igũthiĩ harĩa hagĩrĩire nĩ ũndũ wa gwĩkĩra kabros, nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ thutha witũ, twaragie maũndũ marĩa mangĩ matigarĩte, tondũ development ona gwaku nyũmba ndĩaga gũthiĩ na mbere o mũthenya o mũthenya. Kanitha ũyũ tũtirĩ hĩndĩ tũkaga gwĩtio mbeca nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ, nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere wa kanitha ũyũ. Na twarĩkia kabros, kũrĩ maũndũ mangĩ tũkwenda gwĩka, tũrenda kũhaka rangi kĩhingo kĩrĩa na maũndũ mangĩ maingĩ tũreka marĩa tũbangĩte ta development, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia tondũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tũkoretwo na Ngai na kĩrĩkĩrĩro tugaga no Ngai. Kĩambĩrĩria nĩ Ngai, kĩrĩkĩrĩro nĩ Ngai, na ũguo nĩguo wĩtĩkio witũ wana, na nĩtũkarĩkĩrĩria wega na nĩtũrakenania Kristiano a gũkũ tondũ mũrutaga mũtekũng'ong'ora. Ngai amũrathime, meciria-inĩ manyu nĩ mega, ona ũtarĩ hoera ũcio ũngĩ nĩgetha agĩe nake akaruta. Koguo mau nĩmo mahoya maitũ, tũtuĩke andũ a kũnyitanĩrĩra, gũteithania na gwĩtwarana na maũndũ na mbere.
ona tuli no horo ci wa retirement ya mutungatiri tutigũkwama no horo ci wa retirement ona guo nĩ njũĩ kũringana na ũrĩa tũrĩtio nĩ ciamani wa komiti ĩyo nĩ mũreka wega na tũracokia ngatho nĩ arĩa marutĩte nĩ kũrĩ marutĩte ciothe na ingĩ nĩ moete kandi na tũgakinya hĩndĩ ĩyo mweri wa Novemba matanya ma komiti ĩyo nĩ mũgũkorwo mahingĩte megũkorwo mahingĩte me mothe nĩ ũndũ wa niĩ nawe wĩrutĩri waku ũhoro-inĩ ũcio kwenda gũtambia mũno ũhoro ũcio tondũ ngoro yaku nĩ ũĩ meciria maku nĩ moĩ wendo waku nĩ ũĩ ũrĩa ũngĩenda kumagaria mũtungatĩri waku tikũbocwo rĩngĩ nĩ njĩra ya gĩtwari na nĩ kwĩrutĩra na tugaga nĩ gwĩtũma thikũ ici tũrauga nĩ gwĩtũma wĩtũme nawe wore kĩrathimo mũtikekenai nĩ ũndũ wa Mwathani karai mũkenete nĩ ũndũ wao ithi cianyu igakenga nĩ ũndũ wao Ngai amũrathime tondũ ndona nĩ mwakengemũka ona kwĩheo. May God bless you all. Thank you. Thank you. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ mũthenya mwega na indi na gĩkeno nĩ ũndũ wa Mwathani na nĩ ũndũ wa mũtungatĩri mũgeni mũhunjia witũ marĩtwa nĩ John Mĩgwi. Nĩ nyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha. Maũndũ maitũ ũmũthĩ mahana ta ũũ arĩ mweri 31 nĩguo mũthenya wa mũthia wa mweri ũyũ wa gatano rĩrĩa tũrarĩ na sub theme iraugaga ũhoro wa evil backfires kana ũru nĩ ũcokagĩrĩra ũrĩa ũrehithĩtie. Ngai arotũteithia tũtuĩke andũ matarĩ a kũiguanĩra ũru nĩ ũndũ nacio ciĩko njega nĩ cirĩtumaga thutha. Tũkwambĩrĩria na ngwatanĩro citũ tukamenyithio atĩ Kagondo magathoma kwa Sara wa Njiko wa Mbũgua kana wa Biden. Rwaka magathoma kwa Margaret Muthoni wa Gacerũ na waikari ya Gĩtuamba mathome kwa Rucia Gĩthuma kana wa Mũmbi na aikari ya Gĩtuamba please nĩ mũrorio mwĩtĩkĩre mũtigo twarĩkia gĩthomo mũtigetĩkĩre kwamba gũthiĩ. Kĩa Njogu nao mũgathoma kwa Johnson Shudi wa Kĩnuthia kana ithe wa Kĩnuthia. Maũndũ macio mangĩ athuri a Kama kana athuri othe nĩ marorio metĩkĩre tũtigwo thutha wa twarĩkia gĩthomo. Kaũndũ kau kangĩ nao atumia nĩ wega ndĩmũmenyithie haha nĩguo mũtikananyitwo rĩngĩ mũteharĩirie. Kiumia gĩa gatatũ o mweri kiumia gĩa gatatũ nĩ kĩanyu atumia nĩrĩo mũrĩheagwo kũina rwĩmbo mũgakoragwo mwĩharĩirie. Kiumia gĩa gatatũ o mweri athuri mainaga kiumia kĩa mũico na kwoguo nĩguo tũtigatukanie tuthiage na mũbango ũcio. Kiumia gĩa gatatũ atumia mũgabanga na rwĩmbo. Maũndũ macio mangĩ hena kĩmenyithia gĩa gĩkuũ nĩ tũramenyithio ũhoro wa gĩkuũ kĩa Lucy Njeri wa Kang'iri. Lucy Njeri wa Kang'iri nĩ nyina wa Jane wa Karega kana wa Ciko wa Karega. Ũyũ nĩ nyina mũciari wa Ciko wa Karega. Lucy Njeri wa Kang'iri ararĩ mũtumia wa mwarimũ Francis Kang'iri wa Muturi. Kwao nĩ Njoro kwa mbarĩ ya Muturi. Mũthenya wa mathiko tũramenyithio nĩ Jumaine ĩno mbere itũ ya mweri 2 wa gatandatũ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Peter's Catholic kũrĩa Njoro kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Mwĩrĩ ũcoke ũhurũkio mũgũnda-inĩ wa mũthuriwe o kũu Njoro na tukamenyithio ararĩ mũmemba wa Njoro. Rĩu handũ-inĩ ha family tũmenyithĩtio nĩ Michael Mwangi wa Gĩceha. Ndũmĩrĩri itũ ta St Andrews and Joanna ĩrogĩkinyĩra family ĩyo ya nyina ya Jane wa Karega na andũ ao ona arata. Ndũmĩrĩri itũ ya macakaya ngĩrĩkia ndĩmũthomere ũrĩa twekire mũthenya wa kiumia harĩ kũheana indo citũ wĩra-inĩ wa Ngai.
kiumia kia rucini kana first service mihothi ya kwiyendera kugerera pay bill ciari ciringi 9,000 na ciringi 20. Tithe ya pay bill cigĩũka ciringi 3,700. Muhothi wa kwiyendera cash ciari ciringi 5,270. Nayo tithe igĩũka ciringi 3,000 ciringi 3,100 cia gĩthomo kĩu kĩa mbere wonganĩrĩria ciarĩ ciringi 21,000 na ciringi 90. Nakuo thĩinĩ wa gĩthomo gĩa kerĩ muhothi wa kwiyendera kugerera pay bill ciarĩ ciringi 10,000 na ciringi 70. Gĩcunjĩ gĩa 10 kugerera pay bill 5,600. Muhothi wa kwiyendera ciringi 13,340. Kwahothirwo tithe kana gĩcunjĩ gĩa 10 ciringi 4,000 na nĩ gwacokirio ngatho cia ciringi 1,500. Naguo muhothi ũcio wa gĩthomo gĩa kerĩ gĩa gĩthũngũ ciarĩ ciringi 34,510. Thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa gĩkũyũ mũthenya ũcio muhothi wa kwiyendera wa pay bill nĩ kwahothirwo ciringi 5,100. Ukirutwo gĩcunjĩ gĩa 10 na pay bill ciringi 9,730. Na tũgĩkĩruta muhothi wa kwiyendera cash ciringi 24,540. Gĩcunjĩ gĩa 10 ciarĩ 18,000 na ciringi 50. Na nĩ gwacokirio ngatho mũthenya ũcio ciringi 34,900. Muhothi wa gĩkũyũ wothe cionganĩrĩrio cigoka 92,320. Nacio ciana citũ cia Sunday school nĩ ciahothire muhothi wa ciringi 9,750 na makĩhotha kugerera pay bill ciringi 880. Onganĩrĩria muhothi wa Sunday school cigoka 10,585. Muhothi wa muthenya ũcio wothe cionganĩrĩrio nĩ ciringi 158 na 550. Nĩ wega kũrĩ Ngai akristiano mũtikanoge nĩ gwĩka wega wĩra wa Ngai tu tũhũ nacio ciĩko cianyu njega itirĩ hĩndĩ ikariganĩra. Mũgĩe na kiumia kĩega ona mweri mwerũ tũkwambĩrĩria rũciũ wa gatandatũ. Ngai akorwo hamwe na ithuĩ. Amen. Thank you tahorere secretary witũ Rũhĩ. Thank you. Church warden nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni. Thank you secretary nĩ ũndũ wa gũtũthomera maũndũ macio watũthomera kahinda gaka nako nĩ gakwaya. Rĩu mũingĩre kĩharo-inĩ kĩanyu mwĩgarĩke wega na gũkĩrĩra maũndũ marĩa mangĩ tũgũcoka gwĩka thutha ũcio. Tũkũgĩa na kuoya mbeca koguo mũgĩtũ support. Kwaya karibuni. Wema
Asifiwe. Haleluya kanisa. Jesu ni mwega. Na hindi ciothe. Thank you tondu Ngai ni atuhete kwayo kai. Ukai mwarera ini haha. Mutongoretio ni turecara wanyu Mr. Kagwe. Ukai tia gwikara thi ukai kwaya. Uyu ni muthenya mwega wa Ngai atuhete. Thank you ni undu wa guka na gutuhe kanya gaka. This is a day muthenya wa kwaya. Otoria moi choir is a department na hindi ria andu megutuika department thiini wa diocese ya Mount Kenya ni makoragwo mena majukumu 1 2 3 koguo ni tuhoyaga support yanyu na ni njuige ni eguturathima tondu tukoragwo na quota cia archdiaconry cia diocese cia deanery na maundu maingi tukoragwo tutwirirwo thiini wa diocese na deanery na fellowship tuthiaga maundu maingi na magakihuthira mbeca koguo Ngai ni eguturathima tugithi kuheana na tugithi ku support koguo haria uri ni njui ni iguaga in one way or the other kwaya ni kurathimaga etiguo koguo muthe turahoya mutu support kiria wina kio girio wina yo no utuhe na ni tugukena 500 200 100 na Ngai ni egwiturathima githe tiguo so Ngai atwike wega aturecera Kagwe nduke wena niwe wimbere wa murima hore na ngiri yo no uguikia ndiona ni na mbeca wa murima witu haya ucio ni Kagwe thengio na ndiamenya ndiona twikwa ugitwira ngaturute kindu thengio kwaya ni atuhe ciringi na ni mugeretie kuma githungu muraruto 8 kenda na mugeretie mwaguye ngiri 30 kwaya ni matuhe ciringi ngiri 8 na 500 makofi na wa murima thengio Sylvia thengio may God bless you asanti sana thank you Ngai akurathime asanti sana thank you wasifu wito God bless you thank you wa mahingo wito woi maduri uranoga thank you asanti sana thank you Ngai akurathime asanti God bless you God bless you ucio araikio thank you may God bless you Ngai wa mwe amurathime thank you ngiri imwe Ngai akurathime thank you wakabura wito thank you haya mwena uyu riu ukaitu support kwaya nyonaga muthurire wina tai turikagia kahura ruhinde gukena ni kwaya ukairu mutuikiririe mwena uyu wothe ukai no uyu haha kiria Ngai akuhete tondu ni wi kwaya ma ni ruta wira muingi ukai mutu support tu thank you mother thank you God bless you so much thank you Canon wito thank you God bless you thank you ukai tu mami kiria we na kio tutikurega ona ko ni igana ka ni meri thank you mami thank you Father ito thank you so much God bless you thank you thank you aya ona inyu kai thank you thank you so much God bless you thank you nisikiri njega 200 3 thank you God bless you ukai haha tumia me haha uguo neguo muthakarite mwikirite tandu maduri nona maduri uria koragwo hana ukai muri athaka pio ona mihuko ne joni go imithaka ukai thank you chairman wa praise team dona no okira thank you Father ito thank you God bless you so much thank you andu agikoyo ne tumwendete thank you Ngai amurathima thank you so much kairetu thank you asante sana thank you God bless you thank you ono tukuaga na bathi aiga omothe thank you God bless you asante sana thank you ni oguo one oguo Ngai amurathime mbeca nyingi thank you God bless you asante sana thank you God bless you thank you Benson ni arugamirira Sunday school thank you Benson igirie mwe thank you 500 meri ni oguo thank you asante mutirehe kiondo kingi Ngai wa matu kwa mutihure ruhi thank you na chairman wito ni oka ni gwenda gututigire thank you haya eno ni amutungatiri wito thank you God bless you thank you na chairman wito ciringi ngiri imwe thank you mother thank you ni oguo God bless you so much makofi may God bless you so much na nitwakena Ngai wa umwe amurathime na mwike wega
na mbara cia mutungatiri ni aikie hau. Thank you so much. Thank you. Nĩ tondũ hau twakinya rĩu kũringana na kwaya mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni tagwo Samuel wa Mũgĩ, Reverend Samuel wa Mũgĩ. Karibu sana mũtungatĩri. Kiugo kĩrĩa Ngai agũtũmĩte nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũtũhe kiugo kĩa Ngai, na tondũ waigua to wa Mũgĩ ena ũgĩ mũingĩ na Ngai tũmũigua nĩgetha agĩtũhe ũgĩ ũcio. Rwĩmbo namba 66 kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya. Tũrũgame na igũrũ, ici igũrũ nĩ 55. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria rĩrĩa ihuhũkanio igĩtũthukathuka, nĩ gĩgatũgitĩra na gĩtuonie njĩra mĩthithũ ya roho. Kwĩ mũndũ ũngĩmĩtara ĩrĩa kĩrehagĩra arĩa ahoreri, nĩkĩo gĩa gũtara andũ arĩa marĩ muoyo na gĩa kũhoreragia andũ arĩa marakua. Mwathi tũgucagie na mbuku yaku theru, nĩgetha tũkwendage twĩ hakuhĩ nawe. Mwathani kiugo gĩaku gĩtũraga kĩrĩ na hinya, nĩkĩo gĩa gũtara andũ arĩa me muoyo na gĩa kũũmĩrĩria acio marakua. Mwathani nĩ twahoya nĩgetha kiugo kĩu gĩtwĩkĩre hinya na wĩtĩkĩre Mwathani mwa gũtwarĩria niĩ ndungata yaku, wĩtĩkĩre kũhũthĩra na nĩgetha kanitha waku Mwathani ume gũkũ wĩ mũrathime nĩwe, nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ, amen. Ikarai thĩ. Nĩngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega? Bwana nĩagocwo. Bwana asifiwe. Ndĩna Jesu nĩ amenyereire ngoro yakwa, nĩ ahete thayũ na kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ ngũkena ndĩ gatagatĩ-inĩ kanyu kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Ndikĩrĩ ndarũgama haha, no ndikĩrĩ ndaga gũkorwo ndĩ kanitha ũyũ nginya rĩrĩa mwarĩ ũrĩa warĩ mũnyinyi harĩa mwateng'eraga. Nguonaga ta ngũkora mũgĩteng'era ũrĩa mwateng'eraga, mũgĩtindĩkanaga. Rĩu ndakora gũkũ mũikaraga raha starehe, ona gũtirĩ na ihenya inene, no nĩ tũkũgoca Ngai nĩ tondũ wa inyuĩ ona kũmũrehe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Thank you Vicar General. Ndakena nĩ gũkuona na ndacokeria Mwathani ngatho. Ona niĩ hoyaga ndakũra, na mũtigecirie nĩ ndigĩtie mĩaka mĩingĩ, ndigĩtie o mĩaka mĩnyinyi. Ona niĩ njikarage harĩa tawa thikagĩrĩrie nyonage, njugage ona wainaga nĩekaga atĩa, nĩ arũgaga. Nĩ ngũcokeria Mwathani ngatho. Marũa makwa ma mbere makwa mũrũrĩ ndandĩkĩirwo nĩ mũthuri ũrĩa, na nowe wacokirie akiuga kĩrĩa ndĩrĩheagwo, na tũgĩtwarana maratathi makwa mothe signature ĩkoragwo ĩ harĩwe, na koguo nĩ ngũgĩkena ndakuona ũikarĩte thĩ. Rĩu
ugithikiriria ngiguthuka tondu niwe wanjirire thie ngahunjie niwe wanjirire ngahunjie kiugo kia Ngai ningucokeria mwathani ngatho muthenya wa umuthi ukiri muthenya wa goro muno na wa mwanya ni tondu ndiretirwo ni kwaya na ndikiri muini no ndirigireirwo ti ati ndingitongoria kibungo kia uini chairman wa praise and worship ndingiago igiri ingeina ona ngoro ndahota kuremwo ni kurikia to twathie matu-ini ndikamboeka indi rio kaundu ngaugaga onanie indi wa silva makeina uguo makeina ni onanie nongera mwathani onanie ndina kibungo kia rwimbo ngaina koguo ni wega kwaya ni tondu wa kunjita ona ni wega ni tondu wa kuigua ati kari atungatiri makiria ma magana meri ma mirongo mukunjita nigetha njukenjerie kiugo kia Ngai nigucokeria mwathani ngatho ndiraturaga njoro koguo kororo uria wanyonete ku ndirari murimo uyu na koguo nikuo ndatungata miakena bishop acoka ona ni wega na ugi wake na Ngai thie kundu gwitagwo nderi riu ni kumbuka tumbukaga kuria Zabezi ithuĩ tũrathiĩ ũguo tũtirĩ ngũkũ ndũĩ nĩ ya kũhuria ithuĩ tũrĩ kũrĩa na koguo nĩ tũretĩkia Ngai atĩ nĩkuo tũgũthiĩ na koguo nĩkuo mwathani aratũtũmire kuma Januari koguo nĩkuo ndĩ ihinda rĩrĩ na nĩmegũkĩnjĩrĩte ndĩmũgeithie thengiũ mũno ndona ta mũtarenda nĩ tondũ nĩ nderi nĩguo nĩ koguo nĩngwenda gũcokia ngatho na nĩ wega nĩ tondũ wa kwaya nĩ njũĩ mũtu makuaga na ũritũ no rĩrĩa makehera nĩguo mũkamenya ũritũ ũrĩa ũkoragwo na kwaya no gũkorwo rĩngĩ we wonaga no wũine wega ona ugaga niĩ ona ingĩkĩina wega kũrĩo no ũkĩnengerwo kamero ũke haha ũngĩmaka mũno nĩ ũrĩa maru mangĩgonga mangĩgamba tondũ no korwo ndũngĩhota kũina kai tũmasupport kai tũmanyitagĩrĩre nĩngwenda kuona kana nĩ mwamahe 50 tondũ ona mũtongoria kugĩte igana tũrĩa tũnini koguo ingĩkora 50 harĩ ũguo no ũgĩkorirwo nĩ ũkũhĩtĩtie ũtanaigua wega atĩ tũkugĩte igana nĩtuo tũrĩa tũnini kai tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra kwaya nĩ kĩĩga kĩnene mũno thĩinĩ wa kanitha ĩtarĩ kwaya ikaraga ehorerete muno na koguo tuthie na mbere na kumanyitira tuthie na mbere na kumahoera tuthie na mbere na kumenda na riria matwitia kindu tukamahe tukenete tari ukorwo ni kama waya kwaja sakaratare makinya na kafurana kao mungioka haha mutuanire mundu kindu no riu tondu ringi kwaya ni huthu tumende haleluya rĩu nĩ njũĩ mũtikũnyenda hau no mũreke njuge ũguo tondũ nĩkĩo manjĩtire nĩgetha ngĩaria kiugo kĩa Ngai na inyuĩ mũmende na mũmatungatagĩre tondũ nĩ kwagĩrĩire ũguo nderwo hunjie nginya thaa 9 atĩ mũkire mũrĩ ahũnu tondũ mũgĩũkire mwagĩũka thaa 4 na nuthu na ithuĩ tũgũkĩte thaa 1 tigĩtie rĩkoguo no ndigũgĩikara mũno mũnjĩtĩkĩrie ndigũikara mũno no ndagĩka nyinyi nĩgetha njoke no ndikũhunyĩrĩra please ona waigua nĩ ndagĩka nyinyi ndikũhunyĩrĩra kiugo kĩa Ngai nĩ tũgũthiĩ wega nĩ ũndũ wa tha cia Ngai na ningĩ nĩ mũkoretwo mũkĩigua kiugo gĩkĩ kĩa Mũredikai rĩu nĩ njũĩ ona mũraigua ngwaria ũhoro wa Mũredikai ngwaria ũhoro wa Hamani na Ethiteri na mũthamaki mũkoria rĩu nĩ atĩ ũngĩtũtaiguĩte nĩguo kĩambĩrĩirio kĩarĩtio nĩ Rĩrinda no by the way ũmũthĩ Rĩrinda na atungatĩri mũndekereirie kĩgongona ndĩ wiki no wega onani nĩ ngũiguaga onani no nduĩke area dean ũguo kĩũndũ gĩa kũigua nĩ njũĩ mwarĩirio nĩ area dean mũkarĩrio nĩ Rĩrinda mũkarĩrio nĩ atungatĩri arĩa angĩ rĩu ona mũrarigwo atĩrĩrĩ rĩu nake rĩ ekwaria ũhoro ũrĩkũ o ũcio noguo ndĩrenda kwaria ũhoro wa Mũredikai ũhoro wa Hamani ũhoro wa mũthamaki na ũhoro wa ũrĩa endirwo noguo tu kiugo gĩkĩ gĩticenjagia no ũguo na koguo hihi no korwo nĩ ngwaria kaũndũ kangĩ kageni kũringana na ũrĩa Ngai ekũhũthĩra ndĩrenda kwaria ũhoro wa something nyinyi mũno kana kĩongo kĩnyinyi mũno
when God cannot sleep, kana riria Ngai atangikoma, niki kingigiria Ngai akome, niki kingigiria ona muthamaki ucio akome, niki kingigiria Ngai atiga gugwiciria, niki kingigiria, niki kingituma Ngai akorwo agigwiciria na meciria mega throughout. Rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa Mordekai na rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa Haman, nĩ tũkũririkana atĩ ibuku rĩa Ethiteri rĩtirĩ handũ rĩgwetete Ngai, G-O-D kana N-G-A-I, gũtirĩ handũ rĩandĩkĩtwo Ngai akiuga, no mawĩko ma Ngai, mawĩigwi ma Ngai, mawĩko ma Ngai nĩ maroneka mũno thĩinĩ wa buku ĩno ya Ethiteri. Na koguo maũndũ maingĩ marĩa marario nĩ ibuku rĩrĩ rĩa Ethiteri nĩ maũndũ ma Ngai, nĩ kiugo kĩa Ngai, ona kĩarega kũgweta Ngai, mawĩko ma Ngai makoneka mũno thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ. Na koguo tũgĩciria ũhoro wa Hamani, tũgĩciria ũhoro wa Mordekai, tũgĩciria ũhoro wa Ethiteri, arĩa marĩ Ayahudi metigĩrĩte Ngai. Na koguo maandĩko ma Ngai moiga atĩrĩrĩ, na nĩ kũrĩ ũtukũ, na rĩrĩ ũtukũ ũcio mũthamaki akĩũrwo nĩ toro, nake akiuga atwarĩrwo ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo maũndũ ma mahinda macio, nake agĩthomerwo maũndũ mamo, agĩkĩũrwo nĩ toro. Ndarorwo nĩ toro tondũ ti mũhũnu, ndarorwo nĩ toro tondũ he handũ areciria ũhoro wa kaburoti, ndarorwo nĩ toro mũthamaki tondũ wa anything, ta ũrĩa ithuĩ rĩmwe tũkũrwo nĩ toro tondũ maguta nĩguo mongereirwo, ciana nĩguo cinyitirwo mĩgwate, tũirĩtu tũraingĩra nginya na bangi thukuru, no tũrwo nĩ toro nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio. No mũthamaki nekũrwo nĩ toro thaa 8 cia ũtukũ, akorwo nĩ toro akegarũra mwena ũyũ, akegarũra mwena ũyũ, akegarũra mwena ũyũ ũngĩ, mũthamaki akorwo nĩ toro. Hĩndĩ wa mũthamaki rĩ, aikaraga na andũ arĩa mamũroraga, na koguo nao mũthamaki angĩũrwo nĩ toro, ona andũ aya no moragwo nĩ toro, koguo matingĩgĩkoma. Koguo mũthamaki akiuga ndeherwo ibuku rĩrĩa rĩa kĩririkano. Ndĩreciragia ibuku rĩa kĩririkano nĩ rĩrĩ, nĩ ta ndayarĩ iria tũkoragwo twĩ nacio. Mũthamaki nĩ akoragwo andĩkĩirwo maũndũ marĩa mathiĩte magĩkĩkaga, na koguo akiuga athomerwo. Akĩigua nĩ kũrĩ hĩndĩ Mordekai ahonokirie mũthamaki hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ andũ erĩ anene ake mendete kũmũragithia, na koguo akĩũria atĩrĩrĩ, tambai mũrũgame hanini, mũndũ ũcio mwamwĩta Mordekai rĩ, twamwĩkire atĩa, nĩkĩ aheirwo? Aya makiuga tũtirona ta twamũheire kĩndũ. Na ũngĩthoma hau kĩanda nĩ ũkũigua nĩ marekĩra ngotoko, makauga tũtiamũheire kĩndũ, gũtirĩ ũndũ ekĩirwo. O hĩndĩ wakĩrĩkia ekĩirwo rĩ, ndĩciragia kwa mũthamaki ndũngĩkĩingĩra ũguo ta mbono yendia kabuti, no mũhaka ũhũre kahoni, no mũhaka ũhũre ngengere. Gũgĩtuĩka mũthamaki ngwĩciria nĩ aiguĩte ngengere, akĩũria na no ũcio wĩ nja, akĩrwo nĩ Hamani, akĩmwĩra nĩ aingĩre. Hamani rĩ, na mwĩtotoro wake rĩ, nyambe ndĩmwĩre Hamani rĩ, nĩ athũrĩte mũno Mordekai, na nĩ njũĩ nĩ mwĩrĩtwo ũguo. Hihi no korwo kaũndũ karĩa mũtarerĩtwo rĩ, nĩ atĩ mũndũ gwĩtwo Hamani rĩ, anenehetio nĩ mũthamaki, anenehio mũno rĩ, akĩigua ĩkaũigua kau nĩ ũrĩ waigua atĩ rĩu nĩ niĩ, rĩu ndirarĩ mũhunjia, rĩu nĩ niĩ mũtungatĩri, athuri a kanitha nĩ mekũnyona, nĩ mekũmenya nĩ niĩ, ona leader, ona evangelist nĩ mekũmenya rĩu niĩ ndĩroiga, nĩ mekũmenya nĩ niĩ CEO. Koguo Hamani akĩnenehio, akĩigua rĩu nĩ mũndũ wothe ndingĩhĩtũka ũguo, please ũkainamĩrĩra. To ũguo tũtingĩrora na maitho, rĩu niĩ ndĩkĩrĩ mũnene nĩngĩhĩtũka. No mũririkane Ayahudi nĩo mahetwo maathani ma Ngai, na merĩtwo ndũkanainamĩrĩre ngai ĩngĩ. Na koguo Mordekai
na ethiteri nĩ moĩ matingĩinamĩrĩra Ngai ĩngĩ, matingĩinamĩrĩra mũndũ ũngĩ, matingĩinamĩrĩra kĩndũ kĩngĩ, nĩ moĩ matingĩinamĩrĩra. Na koguo Hamani nĩ ũkĩhũthĩra gĩthũri kĩu, nĩ ekuga nĩ mũkũmenya nĩ niĩ, nĩ mũkũmenya nĩ niĩ njugaga, nĩ mũkũmenya nĩ niĩ ndĩratuĩkire, nĩ mũkũmenya. Na koguo Mordekai aikarĩte mũrango-inĩ harĩa ũguo, Hamani aingĩra, arĩa marĩithagia, arĩa mahataga, arĩa marugaga, oi nĩ kũinamĩrĩra magakĩinamĩrĩra, no Mordekai akarũgama hau ũguo ang'athĩtie. Ndimenyaga ũrĩa ndemwa yang'athagia, ndirakorereire ĩkĩng'athia, no njiguaga mami akĩnjĩra wang'athia atĩ atandemwa. Rĩu ndikĩũĩ nĩ tũrĩrwo ũrĩa yekaga ũguo. Na koguo mũndũ ũgwĩtwo Hamani akaigua ruo, gaka nĩ gatu, ũyũ nũ ngĩrega kũnyinamĩrĩra, kaĩ ataramenya ndĩũ, kaĩ ataramenya ndĩratuirwo kĩ, kaĩ ataramenya niĩ ndĩũ. Na koguo Hamani nĩ aiguaga ruo mũno nĩ Mordekai kũrega kũmũinamĩrĩra. Na koguo agĩtua matua, tondũ rĩu nĩ niĩ kamũndũ gaka nĩ ngũnina, kamũndũ gaka nĩ ngweheria. Ndingĩiguaga ruo ũguo, kĩnyiria kĩa mũndũ na gambuti na kabuti na ngũbia ya mbocori. Ithe tiguo Oshimani mekagĩra mbocori. Rĩu koguo arege kũnyinamĩrĩra, agĩthiĩ agĩthondeka kĩnyamũ gĩa kũmũragithia harĩa ũguo. Na koguo hĩndĩ ĩno oka kwĩ mũthamaki rĩ, oka kũmwĩra atĩrĩrĩ, mũthamaki ũrotũra tene na tene. Ndũĩ hau nĩho twambagĩrĩria. Agacoka akoiga na mwanake ũrĩa, ndĩciragia ndarĩ mũthuri mũkũrũ mũno, ona ngorwo arĩ mamawe wa Esteri, ndĩrenda kũmũraga. Ũngĩhe rũtha nĩ ngũmũraga, tondũ atanamba gũka kuga ũrĩa oka gũthitanga rĩ, tondũ ona ngoma atanoiga ũrĩa aroka gũtũthitanga, Ngai akoragwo aharĩrĩirie maũndũ mangĩ. Na koguo Hamani akĩingĩra, akĩrwo ingĩra, atanamba kũrehe mũcene rĩ, akĩrwo mũndũ ũrĩa mũthamaki angĩenda gũteithia rĩ, angĩkwo atĩa. Tarekei ndĩmwĩre, ndũkaneyoe tondũ wahota ũkabacanio gwe. Mũthuri ũmwe rĩ, ndũĩ rĩu gwitũ ithe ndikĩrĩ na mami, by the way gwitũ nĩ ndĩia, na mũtumia wakwa kwao nĩ Kĩambaa. Na koguo rĩ, mũthuri akiuga atĩrĩ, ndĩrenda tũgacerere mamu. Ndũĩ rĩu tũmetaga mamu othe, ndĩrenda tũgacerere mamu. Na mũthuri ũyũ tondũ onake akĩhana tanie na kanyamũ rĩ, akĩmũnengera kandi ya gũthiĩ kũrĩha, thiĩ wĩke ga shopping. Ndũĩ ithuĩ tũtiendaga kuma mũno gũthiĩ gwĩka shopping yake, thiĩ wĩkĩre mamu ga shopping. Agĩthiĩ na gakandi agĩkaga shopping, ndũĩ ndaramenya mamu. Koguo agĩthiĩ akĩgũra kamũtu, ona ndekũgũra kĩrĩa kabagara, ekũgũra tũtũ ũguo tũ ordinary, na sukari nuthu na kĩ ũguo tũndũ, na agĩkĩkĩra. Nĩ wega nĩ wahũra, nĩ wega cigĩkĩrwo harĩa thutha, handũ ha gũthiĩ ndĩia rĩ, twathiĩ Kĩambaa. Akĩũria Ngai, kaĩ tũgũthiaga kũ? Kaĩ ngũkwĩrĩte, ithe ndigũkwĩrĩte tũrathiĩ kuona mamu. Akiuga evil backfires, no tũcoke nĩgetha he kĩndũ tũrathiĩ Kĩambaa kwanyu. Akiuga rĩu tiguo nĩ ũngĩkũnjĩrĩte. Akiuga kaĩ ngũkwĩrĩte twathiĩ kũ? Twathiĩ kwa mamu. Tarekei ndĩmwĩre, wĩting'ũragie na ũkamenya atĩ no ũgwe mwena ũrĩa ũngĩ, ona no ũgwe mwena, ndũgakĩoe mũno ũcoke ũbacanio. Hamani rĩ, ekuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩtũgĩrio nĩ mũthamaki gũtirĩ ũngĩ tiga niĩ. Rĩu koguo ahaicio mbarathi ĩyo yaku ya mũthamaki, kabarathi karĩa gaku kanini kega, ahaicio hau, acoke athiĩ kwanĩrĩrwo mũno. By the way, ũngĩthikĩrĩria hau nĩ kwanĩrĩrwo, athiĩ akĩragwo nĩguo mũthamaki ekaga, ũrĩa ekwenda gũtũgĩria ũguo nĩguo ekaga, ekĩrwo nguo na nĩ wega. Acoka akĩrwo ũguo wothe wauga rĩ,
ndukatinie kindu na niwe uguthii ukianagirira na muririkane uguo uririkane ni ekwenda kuragithia uria na gutire mundu utoi uria mena thu no niwe uguthii tondu maundu mamwe moru mari wabangagira mundu no magucokerere onawe no wikwo guo onawe na koguo agithia akinyita barathi o niguo muthamaki ekaga karoraga uguo ndungiconoka no ni uguo ekaga uguo niguo ekaga andu aria kwenda guteithia agikeana ng'ano neganagio ni Mordekai na ndie ndirakinya ho wega ni atiriri Mordekai athiaga enyihitie ndigwiciria ni athiaga akigeithagia andu mukiriaga nenie uguo ukeganithia uguo kiria kingenagia kia Mordekai ri arikia guthiururukia uria muthamaki endaga kumutugiria ri acokire okihingo-ini ringi rimwe ithuĩ twendaga maundu mekwo na ihenya na twendaga muthamaki niki kautarona riu unengere Prado area yaku riu ndukunengera ndigiri ringi riu ni undu wa haria nginyite riu ona Hamani no umute riu ona Hamani imwe tugeria ungi ndungata ya Ngai yacokire kihingo-ini ikioya thimbu ikioya kabuti tondu ni amenyaga ihinda ria Ngai riega ria kinya no ari muruta hau ni amenyaga ihinda ria Ngai ria kinya no ari mutugiria no ithuĩ tutiendaga gweterera kihingo-ini ithuĩ twendaga maundu meko uria ithuĩ turenda no ha mundu gwitwo Mordekai ona amenyete ni mutugirie aikarire kihingo-ini aikarire hau ageterera Ngai Kai ndimwire kaundu kamwe kanitha wa Ndenderu ni ati Ngai no oe kumutugiria ihinda rianyu ria kinya ndi haria ngurora ngauga Mwathani kuria turathondekeire andu Mwathani kuria kurahenia kuria ni andu ona kiraini giki giothe Mwathani tuthondekeire andu na ni ugutuika wa kumarehe ni undu wa tha ciaku na wega waku tondu ihinda ria Ngai riega ria kinya no arituma maundu matuike ma gwikika na rekei ndimwire Hamani acuthagiriria kona Mordekai ari haria gate-ini akoiga ni hindi ngwika uria ndoigite ni ngwika no tarekei ndimwire riria Hamani athiururukirie Mordekai akimuthiururukia kiugaga ri na wimenyerere muno ndukaneke uguo ndukanerwo ni Ngai kana Ngai ndakaneke uguo uri uthurite muno atuike no muhaka warie ndeto ciake njega ucio turaga ucukaga ucio menete muno family iyo ugaga matikoima andu family iyo ugaga ona gutire kindu kiega kingiuma kou wimenyerere muno ndukanakuo ni ngari ya murwe ndukanetanirwo itura wi murwaru kwage ngari ingi kwirwo mwanake kwau Kai ni kwau ukerwo ni kwao no kuo kwina ngari na noyo gikonokia muhegetiyo ona gate-ini tondu riri no kuri kinya Ngai amutugirie hindi ya njagiriru ya kinya Hamani athire kwi mutumia wake ndoya thuri na ni ndekere muthuri miaka 20 na iri rathie koguo ni njui ya thuri ingirwa thuri marugame tigane rwimbo itekumenyaga ni ruriku ruraino na ingirugamire muthuri ri enda consultation kana kwiitururira mutumia wake aikorwo nawe mutumia ndurikiria muno aikorwo ticio thia kuhoya cumbi nacio ati ona muthuri wakwa ta makarokire arokire thi muno ni ndamuria tumia tigagai gutwikania uguo inywe ni inywe wa comfort koguo tuoka turia aritu muno arituhire muno tukakuri tondu mutumia niwe the last option ya muthuri no ngiona muthuri ayo kwira mutumia erite arata akiothe kuria agacoka akaigua kiugo kia muico na nikio mugikuyu ugaga gia tumia gitikagio no kiritikio ona ni tikuga dietikagia na ni mwenge ihuria muno ngoiga tukurora horo ucio muthuri ndaugaga ca auga ni tukuona no ni uramenya ke tweterere rucio tuone aguguikara Hamani ri athire akira mutumia wake tareke ngwire Ngai turogete turage Mordekai
woi tareke ngwire uria guthire agikimuhe karugano agikimwira uria ni nie ngwanagirira tondu thu ciaku ni irianirira ciuga we murathime thu icio cirenda gugwika uru no ciriuga we murathime acio magwiciragia uru nio mariuga ni monete Ngai waku na riu koguo Hamani agikira mutumia ni reke ngwire uria ndeko ona ndi ndeko kiundu ta kiu Ngai mwathani mutumia akamwira Ngai kawirirwo atia ndwirirwo atia ndo akamugambo gaceke riu kari atia guthire ni mutamaki ajirire mutumia mugi akimwira no wona oguo weko tamaka ndungihota kuhotana tondu muthuri uyu ni Muyahudi na Hethiteri ni Muyahudi na kwoguo ndungimutoria haleluya ndungimutoria ni tondu ni ari na maguta ndungimutoria ni tondu ni ari na Ngai ndungimutoria ni tondu ni kuri na kiria kimumbete iguru riake muthamaki Hamani akirwo niwona ucio nyararite niwona oguo wekwo ona wahota gwikwo uru makiria tigana nake ena ruri rwa thakame ya Kristo tigana na wa muge tigana nake tondu ni muoe ruri ahota gukutwara kundu kungi mutumia agikira Hamani atiriri kaundu karia turaragia ri tigana nako mundu ndwe mutoria mundu uyu ni wa muthamaki mundu uyu ni ndungata mundu uyu ni wa Ngai mundu uyu tiga gutinda ukiuga uria urenda kumuthiira mundu ungimuvuta wira ni wa Ngai mundu uyu na wamwaririria no aratherema mundu uyu na wamutwara kuri uramutwara Ngai no aratwara na hamwe nake Hamani akimwira atiriri riu twike atia o hindi wakirwo uka ona ndetereire agitwo kuria thiaga kuria mathiaga iruga-ini ndeciragia atiriri Haman was very disappointed man no nioi ati ndakahota mundu gwitwo Moredekai ona nemo Washimani ona tetare na kiene ona ta ikaragoro uguo he is protected nimugitire na thakame nimugitire na rori rwa Ngai ni wa Muyahudi ari na ithe witu ngwenda kumuririkania ate ithuĩ tũrĩ a Ngai mũnene ũrĩa woinainagia makũmbĩ nĩmekũgeria gũtũnina nĩmekũgeria kũnina mawĩra maitũ nĩmekũgeria kũnina ũrĩa twĩkaga no matiĩtoria nĩ tondũ Ngai wa matu-inĩ nĩwe ũtũnyitagĩrĩra nĩwe ũtwaragĩrĩria nĩwe ũtuongagĩrĩra hinya remain at the gate eterera Ngai hau tondu Ngai ni aroka tiga kwĩhe mĩhang'o tiga gwĩtũma Ngai aroka gukurathimira hau uri ndara na Ngai ndangĩũria kũrĩ uri he knows you by your name nĩoĩ kũrĩ uri nĩoĩ kũrĩa we by the way ngwĩcirĩtie kwĩra andũ arĩa me harĩa moke haha no ndacoka ndaririkana atiriri ati mũndũ aikaraga harĩ etagĩrĩra Ngai wake narĩ koguo athuri a kanitha nĩ mũhinyagĩrĩria Kristiano mũno rĩrĩa mwamera ũkaina gũkũ mbere niĩ ndendete harĩa thutha itanatuĩka wa mbere na koguo he harĩa Ngai etagĩrĩrwo Hamani amweta mũndũ gwĩtwo Moredekai etagĩrĩra mwathani wake haha kĩhingo-inĩ na koguo ona rĩrĩa athire acokire kĩhingo-inĩ nĩ kũrĩ ũndũ mwega ũrekĩka kuri andu aria megweterera Ngai mategũthethũka gũtikũmakania ũramweterera wĩha gũtikũmakania ũramweterera wĩũ gũtikũmakania ũrĩa andũ magwĩtaga gũtikũmakania wĩra ũrĩa ũrutaga gũtiramakania ũrĩa andũ makuonaga gũtiramakania ũrĩa andũ magũtuĩte marĩtwa tondũ nĩ magĩtũtuaga mũno no nĩ kũrĩ na Ngai ũrĩa ũcenjagia mũndũ nĩ kũrĩ Ngai ũtũcenjagia marĩtwa nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga maũndũ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga wega tondũ kũrĩa athiaga nĩ athiaga agĩkaga wega andũ a Ngai when God rĩrĩa andũ mariganĩrwo nĩwe tondũ kwĩ andũ mariganagĩrwo nĩwe andũ makariganĩrwo rĩ Ngai ndariganagĩrwo nĩ kaũndũ kamwe waneka Ngai ndũkanamake
oko ndura appreciate one tairo ici wa ikirire ri agorwo nwe wagorire kameme gaka mutungatĩri ahunja ndukamake nĩ kũrĩ Ngai ucio niwe uririkanaga mundu ucio niwe wikagira Ngai mundu maundu manene na mautugi andu aguku thi ni mariganagirwo muno no ni kuri Ngai utariganagirwo ni kuri Ngai wikaga maundu manene ma kugegania at the right time Ngai ni ukurehera destiny connector umundu uria niiri ndo njerirwo ngihunjite kumaka njerirwo mumaga 8 koguo ndikiri ona ndagika nyingi nie ndiari mutungatiri na by the way nie ndari welder nie ndari wa gucinirira na miaka 9 ni ndaciniriire wega pio na nie ndendaga guikara haria thutha haria ndiramwira ndetagirira mwathani nie ndaroraga mutungatiri uria wandungataga ndikumwira no tondu ari ukiri-ini na huruke ohoro okaga na muithikiri okaga na muithikiri utari na itanga ni gacuma akarugamia haria ona rimwe ni ndawiyite nie ndikihe mutungatiri agatinda akiwetha ndiari mwega ni Ngai wanjiguiriire tha ndiari mwega na koguo ndaroraga mutungatiri ngona shati yake guku ni hindi ni black yahanaga ta white ni uria igacoka riu ni undu wa kora ri riu ni guteruka guku uguo riu kora ni roneka guku uguo ndarora kiratu kia mutungatiri ni kiinamu muno ari na tunyamu tucuma inyue generation ya ihinda riri ya mutingimenya ati muithikiri ni wahakaga mundu ni undu wa nyororo ni wahakaga mundu uiro he gacuma kahenagia mundu aharukagia uguo akanyita muvuto riu muvuto ndungigia ki athuria mahinda macio maitu ni mwathiria gutheka tondu ni mona uguo riu mutungatiri okaga uguo agagiuka nara mutungatiri witu akoragwo na parish akoragwo na kanitha 7 na koguo twamuonaga mweri ritari mwe ona ti mweri nitakwe mweri uyu ungi koguo twamuona tugakena tukagura mugate hindi ya mutungatiri ni twaguraga mugate by the way ni twaguraga na waimaga ciringi cigana na tukagura tukaruga cai hindi yo athuria kanitha by the way vice chair ndienda kwaria muno no gutiakire na maundu manene twa mutungatiri okari okaga ringi munogu muno tondu ringi anyitithania kanitha igiri auma kuria atiga kuria heana giathi atiga magithie na mbere acoka okagukwe munogu athiginite muno nyondo wa na nie ndingiakiendire uguo nie nderaga mwathani atiriri Ngai ukandeithia ngateithia ngateithagia mutungatiri ndimugurire karatu na by the way njikiraga namba 6 ungikiigua ndaugaga nie ndimugurira kiratu na shati ici menye kuria ciumaga tondu itikiguragwo thoko na hindi yo gutiari cia mtushi hindi yo no mwako ngiagithire nduka-ini kana mafundi mathie matume riu koguo ndarigagwo kuria ciumaga muno ona ndiamenyaga ati koreno ni yumaga ndeciragia shati ukaga nayo ndiamenyaga to onawe utakiwi akiri ngwirire uria ikigirwo kwanja ungikonduru wanguhiriria riu koguo ndiamenyaga nie no ni nderaga Ngai ukandeithia ndeithagie mutungatiri na ni ndamenyaga tondu ndari munene wa yuthi ni ndaonaga uria mathinikaga rĩrĩa ndambĩrĩirie guthukuma o hindi ndeciria no nduĩke muteithia wa mutungatiri mundu umwe akinjita wabici nie ni ndahunjagia ona hindi iyo anjitire akinjira atiriri nderwo ni Ngai by the way nie tinie ndari ndiambite gwitwo ni Ngai ni Samueli ni Eli na kuri oguo koguo ni erirwo atiriri anjitire wabici akinjira atiriri nderwo ni Ngai gutware thukuru ugathome tondu ni ugatuika mutungatiri nie ngimwira asa ngimwira reke nie njinirire by the way mamirango maya gucinirira oguo miaka mingi na gucinana akinjira atiriri wa mugi anjitire Samuel anjirire you are very stupid
God has spoken to me. Ari muthungu. God has spoken to me. And he has confirmed it. Ngimwira ndigwiciria nĩ niĩ. Niĩ ndigwĩtĩtwo hau. Ndacoka ndacuthĩrĩria mũthiĩre ũcio. Akĩnjĩra out of my office. Niĩ ndeciragia atĩrĩrĩ. Kwanja wonete ngothi. Onawe ũngĩtwo nĩ ngothi ĩyo. Nĩ ũgũthiĩ tarĩ mwathani. Ũtware mathĩna maku ho. Rĩu niĩ ndathiĩte na proposal. Niĩ ndĩrenda kũgũrĩrwo macini ya welding na ndiriru ĩno ya gũthegetha marima na ya gũthambia. Icio ingĩagũrĩirwo niĩ nĩ ndambĩrĩria workshop yakwa. Na koguo nĩ ndamenyaga mũthũngũ anjĩtĩte ndathi kwĩitũrũra. No handũ ha kwĩitũrũra manĩanuma. Na njĩra ndĩ mũkĩgu. Ngĩinũka akĩnjĩra na ndakũhe wiki ĩmwe. Angorwo ndũ gũka. I take somebody else. Koguo niĩ rĩu ngĩambĩrĩria kuoya ũhoro ũcio nũĩ maithori no magĩitĩkaga ũguo no ndonaga tarĩ morambu no ndarĩrangire ũguo we na hwaĩ-inĩ ngĩhoya Ngai ngĩũria Mwathani nĩwe Mwathani ndũnanjarĩria ũrarĩirie ũrĩa akĩnjĩra go to him nĩwe wĩna kĩrathimo gĩaku. Niĩ rũcinĩ ndarokire kũrĩ we ngĩmwĩra nĩ ndoka ũguo ndari ndĩna gĩko ũguo ndĩrakwĩrire. Akĩnjĩra yes ndĩrenda gũthiĩ gũkũ. Nũĩ mũndũ ũcio andĩhĩire thukuru mĩaka 4 university. Na akĩnjĩra ndũkagũra ona ibuku ndũkagũra ona karamu ũrĩhũragĩra thimũ na rĩrĩa ndacoka Rũraya. Ũrĩũkaga college ũkamera kĩrĩa marenda my email tondũ ona ndia kĩrĩ na email no aigua mũndũ wa welding we akũruta kũ email. Ndathomithirio mĩaka 4 na ndĩ mwaka wa kerĩ nĩguo ndathire interview ya gũtuĩka evangelist. Rĩu Mwathani nĩ ambĩrĩria kuo nĩ ndambĩrĩria kũigua no rĩu kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ nũ ũrĩtũteithagia nũ ũrĩtũgũragĩra kĩratũ nũ ũrĩtũgũragĩra shati. Nĩ tũkathie niĩ ngari ĩrĩa ndonete karino ti karĩ ka mũtungatĩri ũngĩ warĩ archdeacon getagwo Karoho Rinot gekagĩrwo ngio ũguo agacomora akaruta ngiaga nĩ anguaga akaruta ũguo. Niĩ ndionete ngari ĩngĩ hĩndĩ ĩyo. Ndoragia atĩrĩrĩ Mwathani na mwĩtĩkie ka mũrege no ndatwarire mũithikiri no ndathire na mũithikiri. Ndacoceraga mũithikiri ũguo kuma Limuru tondũ ndatungataga Tigoni. Ndakinya cukuru wa Tigoni primary ngekora ndiĩ na Biblia ĩgũire tondũ ngũcocerete ngacoka nganyita ũguo ũrĩa mũndũ ekaga ũguo nĩgetha ũtengateng'ere. Kiugo gĩtikiuma hau. Rĩu no tũinire nyĩmbo. No hwaĩ-inĩ nĩ ndarehagĩrwo kĩrĩkanĩro kĩu kĩarehagwo hau thibitarĩ-inĩ wa Tigoni. Ngerwo nĩ kĩa mwanake ũrĩa uma na mũithikiri. Niĩ ndaheagwo ciringi 2,000 mweri na nĩcio cia gũkombora nyũmba na nĩcio cia kũrĩa. Ngai ndagĩte gũkorwo arĩ Ngai. Ngai ndagĩte gũkorwo mwĩhokeku. Rĩu ndigĩthiaga na mũithikiri. Rĩu ndigĩkomboraga ndakomaga thĩ. Rĩu ndigĩkomaga thĩ. Ciarĩ ndacoke oke ati arenda gũcerera mũhunjia ũrĩa ũrokire mũgeni. Nĩ ũrĩ wona ũkona rĩu haha ti Ngai. Ciarĩ nĩ hĩndĩ ndĩ na mweri ũmwe ndikĩgũrĩte nginya gĩtanda. No ciarĩ wa gũkũ na nĩ maciarĩ nĩ mega nĩ mahutagio. Ciarĩ na rĩri ndarĩ maugire tũrenda gũthiĩ gũcerera mũhunjia witũ ũrĩa ũrokire. Nĩ aratũrathima mũno. Niĩ njikaragĩra mũtũngi. Ndiro yakwa nĩ kotoni. Gĩtanda gĩakwa nĩ tũkotoni ũguo na kamũrĩngĩtio karathi. Ndĩrakwĩra rĩrĩa manjĩrire nĩ magoka rũciũ. Ndiararire toro. No magiũkire reke njuge nĩ mokire na magĩkora o harĩa ndagĩkomaga thĩ. Nĩ kũrĩra marĩrire.
ngirwo na rucio gire gitanda nake Rinda akiuga nawe ugire materezi na mirigiti nie kumagia hau tuthaburia mundu agithamba na tutatu wahiuagia tutatu na stove ire yahuhagwo tondu no umihuheire nja na no ni uyu destiny ya Ngai riria Ngai ekwenda gukurathima ndari kindu atangihuthira Mordekai kiria giatumire arathimwo no kuga ati ni kuri andu menda kuraga muthamaki destiny yake na andu ao igituika ya guthira ndimuririkania atiriri na M2 1M ni memory juge memory ni atiriri ibuku ria kiririkanwo ri the book of memory are going to be raised again ibuku ria kiririkano ni yaku ni rikuhingurwo and God cannot forget. I don't know mariganirwo the good work that you have done no Ngai ndangiriganirwo ni wira mwega uria wanaruta. God is not unjust. Ngai ndatuikite moru ati no ariganirwo ni utungata. Ngai no ariganirwo ni uria urutite wira kigongona-ini giki. Memory of God cannot fade away. Ni araririkana ona riu na ni egwika maundu mega na ni egwika maundu ma utugi. Undu uria ungi wa keri gwenda kuga wa Emuri is a miracle. God is a miracle worker. Ekei ndimwire kanitha wa Ngai Hamani was ordered at once. Erirwo o riu kiama gikiringika. Mordekai akirutwo hau. Onawe ta maka o riu Ngai ni areka undu ungi mweru. O riu gweterera Ngai gwaku it is not in vain. Ngai ni areka undu, Ngai ni arakuringira kiama. Uguo koretwo gieterera, uguo koretwo kimuhoya. O riu Ngai ni areka undu na ni areka undu mweru na gutire mundu utari wona nginya acio maguthoire ni mariona wa mugi ni ararathimirwo na gakari wa mugi ni murathime na kanyumba wa tondu no mariona uria Ngai ekaga andu aria mamwetagirira. It is now Ngai araringa kiama. Itikirai ati the miracle is going to happen. Uria utangiciria no wikike ri Ngai ni arenda gwika guo, ni arenda gukuringira kiama. Eterera Ngai. God can do it once and can do it even again. Tondu Ngai ni aringaga ciama. Ngai anaringa ciama. A night changed the life of Mordekai. Utuko mwetu wetereire miaka mingi Ngai okia kurathime. Wetereire matuko maingi Ngai okia ringe kiama. Wetereire matuko maingi muno nigetha Ngai akugarurire biashara yaku. A night Ngai ni kuringa kiama. Changed the life of everything else. Rekei ndimwire ati Ngai ni acenjagia maundu. Gutikomakania wetereire mahinda maigana. Gutikomakania uri andu magwitaga. Gutikomakania uri andu magwiciragia. Gutikomakania uri andu makuonaga mama soko. A time is coming. God is going to do a miracle for you. Itikirai ati Ngai ni areka undu ungi mweru. Njoke ndimwire atiriri emu ya muthia na niyo emu ya gatatu. A mouth ni emu ya gatatu. Ati Ngai ari huthira thu ciaku Shirut Hamani aranyita barathi ukai muone uria Ngai ekaga ukai muone ona muthamaki ekaga mundu uria kwenda gutugiria gucirika Ngai ari huthira kanua gao acio matakuonaga ta wi mundu acio makuonaga ta utari kiene acio makuonaga ta utari riri ithuiri na ningwiraga githomo gia githunguri rucini twanyuaga thubu na baba thiaga akagura mahindi tukamathuguna muthenya wa mbere muthenya wa keri magacokio tondu twateaga mahindi thiko ya kana makaigirirwo nyumba ya nguku iguru nigetha ndimenyaga athuri ni muritwira maigagirirwo niki tondu na ndie ndamenya ati mahia ni riua arafu mahia nderagwo thi woe mahindi hwaini ndaumira thukuru ni tondu wona twarikia kuri na tweka na hindi yo ni kuria kana thaburia ona niwe ugire ni nie wa mbere na mwatha akegekirwo mai mahindi twekagira twagithie toro nigetha rucini ni mogokira wikire cumbi umuthi ureciria ni njikaga uguo
Omuthi ndingĩka ũguo tondũ Ngai kũrĩa tũrutaga ndũkamakio nĩ kũrĩa umĩte, nĩ kũrĩ na kũrĩa Ngai aragũtwara. Ndũkamake nĩ marĩa wonete, nĩ kũrĩ mangĩ Ngai aragwĩkĩra. Rĩmwe ndoraga mami witũ etagwo nyina wa Njoki kũrĩa gwitũ Ndĩia nũĩ gwakĩrĩ kwa Ng'othindo. Rĩu nĩ thiaga ngarũgamia gakari hau na to gakari please mũtungatĩri Kurende, to gakari nĩ gakari kega. Ndarũgamia hau atumia a itũra magagĩũka nĩ moka manyitĩte mahĩndĩ na thutha ũguo tuoka kũgeithia mwanake. Ndũĩ rĩu hĩndĩ ona niĩ ndĩna merĩ tondũ ndũngĩkĩgeithia oro ũguo ndũngĩmahe 50 honestly. Nĩ magĩũkire ithuĩ twauga atĩrĩrĩ twamĩona kĩinaine gĩa guoko ũguo twauga tũka tũmũgeithie tondũ wa kũrĩa Ngai atũrutĩte. Tarekei ndĩmwĩre atumia acio amwe nĩ arĩa moigaga kai ici ciana tondũ wa ũrĩa tũkurutũkire. No nĩo Ngai ndĩmwĩre God will use your enemy's mouth kuga ũrĩa Ngai agũgwĩkĩra. Ũguo ahũthĩrie kanua ka Hamani kuga ũguo nĩguo Ngai ekaga. Arĩa mũthamaki ekaga noguo marĩhũthĩrwo tũnua twao. Marauga nĩ waharire. Ndĩragĩte na ka accident kanini ngari yakwa ĩgathiĩ garage. Rĩu no akĩmenya nĩguo aretotoraga kai na nĩguo arathiaga na kĩrwĩmbo na nĩguo arathiaga andũ amwe matikwendagĩra wega na nĩo heaga rĩmwe 50. Andũ amwe matikwendagĩra nĩ ĩrakĩgũire. Rĩu nĩ tũkuona ta imagine ndacokire ngĩheo ngari ingĩ igĩrĩ. Arata akwa maigua nĩ ndĩragire na ka accident mũndũ ũmwe akĩhũrĩra thimũ na thuri nĩega tiga nĩ ũndũ twĩragwo marĩ ngoro njũru tinie ndauga nĩ kĩrĩkanĩro haya andũ kiugaga ũguo. Mũthuri ũmwe akĩnjĩra mũtungatĩri atĩ nĩkĩ kũrathire, ngĩmwĩra nĩ ndĩragĩra ngari ĩno ngĩgĩra. Thutha wa kiumia kĩmwe mũthuri ũngĩ akĩnjĩra mũtungatĩri atĩ gĩra ngari ĩno. No wega mũndũ akwĩrĩte ũgĩre ngari kaba kũgĩra tondũ ti athuri aingĩ ona ti andũ aingĩ mangĩkũhe mũtoka. Ndaikara na ngari ĩyo mĩeri 4 na ndiĩ ndorio ũrĩa ĩkaga, ndiĩ ndorio kũrĩa thiaga. Rekei ndĩmwĩre andũ arĩa monaga ta wathirire no mariuga. Ndĩronire mambĩrĩria kuga haya nĩ arahĩtũkire rĩu na ari ĩrĩa yake Tamaka nĩ arahĩtũkire nayo nĩ ndamuona nayo. Ti kwetie ndetie ti gũtahwo ũrenda kuga tironi oete andũ makwendagĩra ũguo. Aya ti gũtahwo nĩ aracokirie marĩrutaga ũira wa ũrĩa Ngai egũgwĩkĩra, marĩrutaga ũira wa kũrĩa Ngai aragũtwara. Kĩũndũ gĩkĩ kĩa Hamani ona niĩ ndĩrauga tũthiĩ na mbere na gũkĩaria ona mweri ũyũ ũngĩ tondũ nĩ kĩrangenia mũno. Tondũ mũndũ ũrĩa ũgwĩciragia ũru, mũndũ ũrĩa ũragwĩcirĩria ũru, nowe ũrĩcoka uge wĩ mũrathime, nowe ũrĩcoka uge Ngai waku nĩwe ngũtũũrĩra. Ndonaga kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhingia ihinda rĩkinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre. Mũndũ kana ndũkamũgiria oke akũrathime. Wow, Bwana asifiwe. Thengio mũtungatĩri nĩ watũrathima. Ngai akũrathime nĩ kiugo kĩega watũhe gĩa kũrĩithia ngoro citũ. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rwa kũheana iheo citũ, rwĩmbo namba 307 rũrĩa rũkũinĩtwo nĩ athuri, nĩguo tũkũina nĩgetha tũhothe. Ona ine wendo ũtariĩ atĩa tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũine rwĩmbo rũu nĩgetha tũhothe. Ona ine wendo ũtariĩ atĩa Ngai witũ twendete naguo ciana cia Ngai nĩ wa magegania Mwathani hutia rĩake rĩwe Ngai wakwa ndigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa ũgaikara thutha
indo ciothe njega mwathani ciumaga kuri we. Ici nĩ imwe cia irio tuhete mwathani tukwenda gugucokeria nigetha ikarute wira thiini wa kanitha uyu Ngai, na mwaki wa kigongona giki ndukanatuike wa kuhora. Ni wega ni tondu wa ici ciarutwo cia kwaya mwathani ucirathime onacio cigithie wira-ini wa kwaya, witikire ona ukumarathima na kumeka wega. Twahoya hari muthithu wa ngoro citu na thimi wa mihuko itu mwathani tutikanage, tuonage cia gwiteithia na cia kurehe kigongona-ini giaku ni undu wa tha ciaku na wega waku. Ndahoya nigetha Ngai amugitire amumenyerere atwarane hamwe na inyui kiumia giki. Ngai aromuika wega, aromuhitha haria twitangihota kumuona. Mweri uyu wa gatandatu Ngai aromwikira maundu mega, aromukumira ciana ngina memenyi, arorathima wira wa moko manyu mukiumagara na mugicoka. Ngai aromwika wega, na riu uhoreri wa Ngai uria utangimenyekana uria utarie woikarie ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo, nigetha muture mumenyete Ngai ona mumwendete onake murio wake Jesu Kristo. Na kio kirathimo kia Ngai ithe mwene hinya wothe, na kia Ngai murio na kia Ngai roho mutheru kiroikara iguru rianyu, kiroikarania na kanitha uyu, kiroikarania na inyu mukiumagara na mugicoka hamwe na micii yanyu kumagia riu nginya tene na tene. Ona nie udathime mwathani nijiuaga aikime kurathimwo ndakuhoya udathime na kirathimo giaku. Ona nie udathime ona nie. Mwathani aroikara na inyui, thiei na kirathimo kia Ngai, mutume andu othe matuike arutwo a Mwathani na undu wa gutuika kionereria kiega. Remember, evil always backfires. Ikana iwega. Mwathani amurathime. Sifiwe. Tondu wa hau twakinya nitukuhe mutungatiri ngeithi, nitukumuhe ngeithi mutungatiri twakuhe ngeithi ugatwara nderi. Ngai akurathime muno makiria. Njitagwo Moses Njoroge na Jesu ni Mwathani, na ni amenyerie na kahe wega wake. Riu tugukinyukio kahora twerekeire matu-ini kwi Mwathani, niguo rwimbo rwitu kuina 294 na niguo rutwekirirwo hau gukinyukio kahora yerekeire o matu-ini, na ni njui ni ngakinya gukinyukia o kahora yerekeire o matu-ini, na ni njui ni ngakinya Kahuruke na Mwathani ni wega Ngai utongoria nake Jesu ni mugate, roho waku munyotokia, niĩ ndikaũtanga na nyote
nĩ mũgate roho waku mũnyotokia niĩ ndikahũta